Wakaidi wa Davi na Simon Kamonde tugithiririka. Asante sana etagwo Naomi Karaja rwetagwo reke guoko gwaku kondware thaa inya muthikiririe kehanda wega na ndagika 47 mucio tuginotana Inooro FM igithaa giathirika tugani mathaa matatu makumatha guthukuma gutukura wira ariku mathaa ici nginya cia thaa 7 cia miaraho. Haria hothe uri, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo nitumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki wa mathaa ni urokire kumatha tugaitinagwo ni ithayo ici na ko twasimatha tucione irumia moko nake Ngai atuteithie gucira mata. Ni Wednesday ya tariki 14 mweri wa Januari mwaka wa 2026 mwaka na mwero uyu uguo ni kuga na tukoithia happy new year. Na thank you so much. Ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM session yaku kona Kenya na Korea na Kenya. Good morning. Na tu live Facebook page Twitter Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, kutoka TikTok Inooro FM, X and Inooro KE, Instagram Inooro FM _official togwa tu WhatsApp channel Twitter Inooro FM thie kure kwa SMS 22989 rakatumanya we. How is your Wednesday morning? Karibu sana muthenya mwero krathimo kiero gitumike iganu gya kure Ngai thegio tukagokero cine wa matha wakora na hinya waku magara na kurangithia maguru maku thi iraga Ngai thegio ndokoragwo ari undu wa kawaida ti kwagirira aca ona ti guthinga tuganetha na tuki wake na iria aturokagiria orocine uguo tukamwira ni wega tugacoka tukahoya favor yake tidanie na ithuĩ kau turokire kumatha mundu wethaka-ini akiendia kana agethagora mundu thiaga na matatu heitha ndere kana konda ona kana kamagera na rethe-ini wa Inooro. Good morning. We thiaga na nduthi ona geithika sana. We thiaga na TikTok. Good morning to you. We wikarete we silent listener riu kumahane guthirika na sofa toguo tuwe na gathoko gaku na gatuka gaku ukiendia iria ukiendia cukari ukiendia macani gabiriti na ona wewe thĩinĩ wa Inooro Santa wena kinyothi gĩaku wena bucari yaku wena mukawa waku gĩkene gĩthaa gitu gĩthaa gĩa kumatha gĩthaa gĩa guthũkũma na cio indo irumia moko. Karibu sana muthikĩrĩria no mbere ndaya reke twambe turingithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ tũgĩkoithio ni Naomi Karaja reke guoko gwaku Ngai kũndware kũnginyie kũitange kinya ndĩnjĩkaine ciaku Jehova anie nĩ njawe ndingĩona na ũgwati. Hallelujah and good morning once again. Kwenye nyika litige kenyenyeka
Basa rä må thikä ria tå hana å guo twä tiarä kå matha reke indo irå moko ngå nyitagania oro rä ngä ngwä re njä tagwo wakaresh kana wakarä ndä kana mama taraji ä må thikä ria ndä mwega ngetwo ngamenyererwo na ngarä ithio nä må rä ithi mwega Yesu Kristo ndoka tå thå kå me. Good morning, Wakarende. Good morning to you Are too. you getting me clearly? Yes. Yes. Ya kå igua wega. Yes, bas nä yo Nino. ni number 3. Ni number 3. Eko hana atia? Ndiä na å ru Eh. nä ko salama Ehe. rwaka gwä sawa Eh. gå koma thayå Eh. gå kinya må ciä tene Yes. ngahå må ka wega Eh. so ndä sawa nginya mayå Nä å roneka Unaona, ngå menyagä ra itini we no we mamia nguonagä ra harä a ngamenya å må thä na ndauma å må thä ndauma cabi må å ciä ratunyirwo cia ngari ndauma må ciä 8:41 am kaä pati ya resolution ciaku iria å renda gwä ka mwaka å yå karä imwe tarä irä kå I want to be a wife. you are to who to who kobangä tha maå ndå marä kå mwaka å yå No, it doesn't matter to who, but I want to be a wife. So ndä practice maå mamwe ta macio ta kå inå ka tene ngaikara må ciä ngekithia mwana homework hau tå horeire tå karä a capa nake tå horeire tå kiuga tu sawa tå gathiä toro ta rä u takomire thaa 2:30 you see. acenjia resolution ta icio Nĩkĩ? ambĩrĩria narĩ ona kũdiwom nona No, I have dewormed. ndũgaceti ngoru ũtakwenda Tarora ũthiũ wakwa. ndũgaceti ngoru rĩngĩ ũgũkora nĩ cia kũritũhĩra Nĩ hana mĩnyo. nĩ ũndũ wa peer pressure nä hana mä nyo no ũngĩtua itu uge atĩ ona seti ngoru hũthũ amba uge nĩ ũkũhota mwaka ũyũ nĩ ũkũdiwom na gå cenjia må kinyä nĩ ũgũcenjie mũkinyĩ gũceti ngoru atĩ nĩ ũgwaka kũgũra ngari ĩngĩ atĩ nĩ ũndũ wa peer pressure tiga kuga atĩ nĩ ũrĩinũkaga tene nĩ ũndũ wa peer pressure tondå må ndå no må ndå ona Januari ndĩngĩthira ũtarĩ ũrendia gĩceceni Rĩu nũ? ngũĩ Wakarende? we no kinya ũthiĩ handũ Arabu ũrendia ndathi- gĩceceni tia ũceti ngoru cirĩ o na nä å rä kũu endia inoro na no ũrĩendia inoro utambia watu nini aca mwaka å yå ndikwendia no ngakoririkania Ndũ beci. tũtikĩrĩ haha ndå beci nĩ 5,000 handå kanjigua kamonde å kore nä mathaa ma thaa kenda cia tukũ å kore wakarä ndä nä etwo athiä auga må rega rä ngä andå a ngai Eh. njä tagwo wakarä ndä nä mwendete inoro Inoro FM. Kajetia ngo 10 ngo 15 cia mũturi ndũrĩ ũraneana mũturi augire nginya nĩ ekũ give back to the society wamũnengera ciakwa ciĩ ciake nĩ aka give back to the society otherwise ndirĩ na ũru ona niĩ ndĩ mwega nĩ ndakinya tutikiambe tũrĩa mũthikĩrĩria caria mbeca ciake cia changamkia Krisi mũthikĩrĩria gĩthai-inĩ gĩathĩrĩrĩka kũrĩa gwa *236*2# tũkwenda hotani erĩ tũmatuge na o mũhotani ciringi 10,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ya *236# hena mũndũ wanengerwo mbeca nĩ mwarimũ mũcwe agwĩtagwo Gĩthĩnji wa Mbũgũ ekũndũ gwĩtagwo Eldoret onawe mũthikĩrĩria no ũheane wĩira waku wĩna mbeca thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ hũra *236*2# cokia ciũria icio hũthũ mũno ciĩgĩmainie na tabarĩra no memerekia wa Inoro FM cokia kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo mweke waku wa kuma na mbeca ici ũrathiĩ wongererekete nĩguo ikĩhanda thaa thita-inĩ na kĩroreka 50 tũgwĩtĩre mbeca ciaku tũgũtuge na Januari *236*2# ũguo tu na nĩ wageithio sana nĩ chairman mũcina wa Q Mr Water nĩ ndageithĩka ona nĩ wangeithio nĩ mũthuri ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo Kĩhenjo Original ndageithĩka na ndimerĩgĩte nĩ tũgũcarania very soon very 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 true rĩu rĩ kũrĩa kĩharũ rĩ Kĩharũ constituency maũndũ nĩ maragerire nĩ kũrĩa kwa mwecimi wa Ndĩndĩ kũrĩa kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro gũtirakomwo ndĩndĩ kũringana rĩu naniĩ rĩu niĩ ndĩ kamonde ũcio rĩu nĩ muonere wakwa wa maũndũ ndĩndĩ aruta wĩra gũkĩra mũnene number 1
Ongĩigĩrwo ndĩndĩ na number 1 no wĩcirie ndĩndĩ nĩwe number 1 kĩathana kuweta number 1 na rĩtwa nĩkĩ we ondio ya marekire wa matangi niĩ na ndikĩrĩ nginya kĩndũ kĩngĩgũithĩrio nyũmba ndirĩ nyũmba yakwa ĩngĩmomorwo ndirĩ ngari yakwa ĩngĩhũrahũrwo rĩu mũringaringĩre ũcio wa ngari thĩ ti ũninganinge ona ũrĩa kĩrori kĩrekagwo kĩroyagwo guo gĩkagarũranio kwa matangi coke ũnjĩre ngwete number 1 no na nĩwona ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩwe kaba wa matangi ena kĩndũ angĩhehenjerwo ena nyũmba angĩmomorerwo niĩ rĩ supermetro rĩ na wingo ndingĩgweta andũ rĩu kĩharo kũhana harĩa kĩharo rĩ by the way ciana bithi ĩrĩa ĩrarĩhwo kĩharo na mwana no erĩhĩre tinde ũkĩgia mũciari matano nĩ tamu matano mwaka mũgima ũrabatara 1500 kũrĩkia nginya form 4 nĩ ngiri 6 by the way yes kuma form 1 nginya form 4 nĩ ngiri 6000 icio no ndĩhe o rĩmwe no menye rĩ o Friday ya mũico wa mweri makarĩa chapo aitũ no ahiki maramumunya na gũkũ abunge aitũ no rũnyondo no maguta irahakwo abunge aitũ no ũramumunyanaga ĩ wa gwitũ gwitũ nĩ kũmumunyana ũrĩkũ etagwo atĩa nĩ mũthuri ndũinũke wega no mumunyo abunge aitũ no ona rĩrĩa kĩona kĩharo ndagĩka mũico nĩ mekũiriga ũgĩthiĩ kĩharo ũgakorwo na passport ũtakĩrĩ Kenya arĩ bũrũri ũngĩ nĩwe nĩ ma ũgĩthiĩ kĩharo rĩu ũrĩthiaga na passport ũgĩthiĩ kũu nĩ ũrĩbatara good conduct na gĩbandĩ gĩa kũu gĩtigũkorwo gĩ gĩa Kenya niĩ ndirĩ ndona mũmbunge ũhana ũcio wa kĩharo no nĩ ararũgama what is the secret nginya angĩ nĩ marabirie Junet rĩ mũraheana statement Junet arauga akaga nĩ tũkũmũtuĩria Junet arona tarĩ AI arona ta Junet arona maũndũ marĩa kwa kĩharo arona karĩ AI ndanona tarĩ ma no andũ a kĩharo nĩ maiguaga wega nĩ rĩrĩ nona hĩndĩ ciothe mũngĩheo wĩra mũrĩe rĩ we wĩbange rĩ nyonaga ta wĩna coci ĩngĩ ya mbia ũngĩbanga mũcara waku na tũrokaga wĩra ũmwe rĩ andũ a kĩharo makĩinĩra mũmbunge wao kona rwĩmbo rũu rũraina rauma ngoro-inĩ nake arareheirwo iburi ararĩrega arauga ona inyuĩ mwanjagũrire mũkĩhĩana riũa ndi ũguo reke injarie itekũhumbĩrwo arareheirwo iburi nĩ ũndũ wa ũrĩa riũa rĩrakanĩte arera kairĩtu kau atĩrĩrĩ reke ihĩe nĩ riũa na inyuĩ mwanjagũrire kwĩ riũa nĩ rĩu kwĩna witũ ũrĩkũ ngari mũcabara kwenya wa thukuru ngari tangiuma haha agĩũka kũhingũra bara kwa warwaka nĩ kawanjiko kũhana atĩ arwaka gacikũ rĩ mũrũ wa cikũ mũriũ wa cikũ ahana atĩa rwĩmbo nĩ UDA na kawanjiko gwitũ rĩu cukuru ciothe eciragia gwitũ cukuru cia Nyandarũa rĩ mũndũ eciragia Januari tũkorwo tũhana mabundi gũkua roka gĩtĩ o mũciari roka na mwana gĩtĩ na ndoo kĩharo ndĩ nyoro na mũgacoka mwakora kwĩna arimũ erĩ mũrarĩha mwĩragwo nĩ abũndi nĩ abũndi na BOM Board of Management atĩ acio nĩ inyuĩ mũrĩhaga no ĩingatĩrwo ngiri ya kũrĩha mwarimũ ũcoke ũke na roka ũcoke nĩ ũrĩũka na kamusi ũcoke wĩingatĩrwo Bible na ciringi ngiri igĩrĩ cia thieta twĩragwo atĩ nĩ cia activity fee nĩ extracurricular activity na icio ciothe ciendagio thukuru arimũ manorete gwitũ gĩciria bado no gwacenjirie no gũcenjacenjetie kidogo tondũ hĩndĩ itũ nĩ twetagio ngũ cia kũrugĩra arimũ ngai maeni ithuĩ tietagio ngũ no nĩ twabanga na kũmarugĩra
ukarutwo kirathi ukamba guthi kurugira mwarimu arimu raji ngima nä kwegega tiga no ndä na kä arateng'era må no rä, but we are so proud of you ndä Nyoro, you are doing a great job. Aconorithitie maconokete aya angĩ we maraheana nginya statement ũrĩa mbeca ciao ciĩkĩte so far. No hatirĩ ũndũ mekĩte. Hakuna kaĩ ndĩ ndĩrutaga mbeca kũu inyuĩ mũtarutaga. Mũrenda gũtua acokaga mũhuko. He handũ muonire oya Biblia akiuga ciakwa ndirĩrĩ andũ cokagia nĩ maũndũ marĩa areranĩire nginya atĩ milioni 10 cia kũgũraga mabuku atĩ ciana ciathiĩ mathako nĩ ngũruta mbia ciria cirĩnyua soda. Imagine ciathiĩ na kũu gũcera na kũu ndauga kĩharo ciana ciothe ũrĩa ũtakahĩtũka njera mamo aigua cio mabatiĩ kĩrĩ gũbĩrwo marabĩrwo mwecimua ũhũnĩtio nda no rĩu mũheci rĩ tũroririe ndangĩciria kaũndũ kangĩ tiga kĩharo atige gũtũcumĩkia andũ acio wĩra mũrutĩre ũrĩa araruta wĩra naguo rĩ onake rĩu nĩ atige kwĩyenda nĩ atige kwĩyenda na andũ a kĩharo meke atĩa matige mwĩyendo matũrekererie kĩ ona matũrekererie ona ithuĩ tũtigũtire mwana na rĩana acha tuonje hiyo si yote ni wa Kenya acha tuonje utamu wa ndĩndĩ. But good job mheshimiwa. Good job sana. Sio na leadership ni kuga atia. Good job. Nĩgwĩtwo ũtongoretio nĩ amwe arĩa metĩtwo matongoretio nĩ nda ciao no mwagĩũka nĩwe ona hunjia nĩguo makoragwo nĩ kũrĩ mũhunjia ũkaga gũthũkũma wĩraga nĩ kũrĩa ndĩndĩ na nĩ kũrĩa Saracia kuna ndĩndĩ na sasa kuna kwenya kwĩna nginya kũndũ nginya ndoĩ mũmbunge wanyu etagwo atĩa tondũ rĩrĩa okire rĩu metereire mweri wena ũkinye moke mambie kũnyita twana magĩikagia igũrũ ta mũnene kuna ndĩrĩ na kuna wa mũshoot Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkarekwo iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkarekwo iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga atĩrĩrĩ
tutirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwatũrathima ũtwaramirie mĩhaka kagugo kũndũ tũgũtinye ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwatũrathima ũtwaramirie mĩhaka kagugo kũndũ tũgũtinye. Asante sana etagwo Jerothiga anatugathie na mbere na kumwendithĩria kona kwa na ihenya kuria bũrũri wa India akĩrigitwo ngai amũcerere rwetagwo rũtikauma gwaku rũrũ. Good morning thaa ithano mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 12 mũciĩ ũtugi no tana Inooro FM na asante sana arĩa hothe ũrĩ Kenya na kũraya na Kenya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Thank you ona kũrĩ timu ĩrĩa Facebook inaitwa Inooro FM, YouTube Inooro FM. Asante sana we ũkinyĩte mwena wa SMS 22989 onawe thank you and good morning. Rikana tuna pesa ciaku cia kĩndũ gĩtagwo changamkia Chrissy nĩ gũthinga ama agaca mothe maumanĩte na Christmas magaca mothe makana mothe maumanĩte na New Year na toguo tuna back to school reke tũgũthingira macio mothe tũkũnengere ciringi ngenenge ciringi 10,000 no ũkorwo we wĩikarĩte hau ndĩramenya mwana gũthiĩ cukuru atĩa ndũrĩ na shopping ndũrĩ na kĩ kana kĩ gwachangamkia Chrissy ciringi ciaku 10,000 no ciateire mwena ũcio no itaimi rĩaku no rĩmwe tu gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236*2#. yes *236*2#. ũkũrio ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ maini na tabarĩra ũmemerekia na amemerekia a Inooro FM kũrĩmenya gũcokia ũrĩa kwagĩrĩire kũrakũnengera point 100 wacokia oru ndũrorĩra tondũ ũranengerwo point 50 o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ point ciaku ikongerereka na ũguo mweke waku wakumana ciringi 10,000 ũkongerereka *236*2#. baza rĩu kuma thaa ici mũthikĩrĩria ũmũthĩ tagwo WCW nĩ mwenya wa wendo nĩ mwenya wa atumia na ikorwo mũtumia gũkwa Inooro nĩ ũrakũngũĩrwo na njĩra njega twakũra happy WCW to you. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu akarĩndĩ kũrĩa maĩ mahiũ he handũ twagĩkomborete gaburoti rĩu ithuĩ niĩ ndĩ nekanda tũikaraga nayo etagwo Macaria ti mwĩta family wĩta Kamonde rĩu ndĩ niĩ tũikaraga na kanda iho warĩkia form 4 rĩu buroti nĩ gũbanganagwo buroti tondũ tũtiakinyĩtie atĩ ũndũ ũngĩthiĩ kĩoro nyũmba cioro ciĩ nja bafu ĩ nja na rĩu buroti ĩyo nĩ gũkoragwo na kwandĩkanĩra kũhata na gũthambia tondũ gũtirĩ na kĩatĩka wa kũruta maũndũ macio rĩu nĩ nyũmba kwa nyũmba ũmũthĩ nĩ wa karĩndĩ ũgũthambia rũciũ nĩ nyũmba namba 2 hĩndĩ ĩngĩ nĩ namba 3 rĩu kwarĩ na mũtumia wetagwo nyina Mose waikara kũu ndathambagia mũthenya wake wakinya akarega tukimutindika muno nginya tukimwitira mucamanio tugita mwene buroti na ithu tugikiuma hau nja matena ntiri wa kombori eni tondu nyina Mose ndathambagia kio no arutaga wira kirabu gietagwo Buffalo na akiri na Mose na ni akiri na kana kangi so ina ciana igiri na muthuri weri ni ari ndereba wa turera so ni ana nyumba yake ni andu ana tukamuria tiriri na niguo we na nginya ciana we na muthuri na nduthambagia kioro agitwira atiriri nie maca kwathia kioro cukuru na kinya ndokaga nie na nie thia kioro Buffalo kirabu getagwo Buffalo na kairase gakwa kairase nĩ kaukani getagwo kairase ageteria kairase tondu agĩire ekire ndoĩ nĩ kau agĩire njohi-inĩ agenda kairase gakwa gathiaga nguo-inĩ kairase rĩu gathiaga nguo-inĩ no nĩ kanini athiaga kĩoro nguo-inĩ adigagwo atĩrĩrĩ
niĩ thiĩ kĩoro Buffalo gĩkũrĩendagia kĩrabu Mose wakwa athiĩ cukuru kĩoro ndirĩ ndamuona okaga gũkũ e mũhũthũ biũ Mose wakwa nake ithe oka gũkũ akaga ũtukũ agakĩithia okorwo nĩ agũka okaga kĩndũ thaa kenda nawe nĩ toro kana nĩ gũthi kĩoro akiuga atĩrĩ niĩ ndingĩthambia kĩoro tũkamũria atĩrĩrĩ ũgathambia rĩ no kairase gakwa gatigire kuohwo rĩu ndathambagia kĩoro rĩu rĩa mũico rĩ yambindire ingatwo nĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo gate nĩ yahingagwo ũguo nĩ aratũgia tondũ aroka ũtukũ e mũrĩu gate ĩhinge arakĩendia Buffalo tondũ na haragĩra kairase ũrĩa waciri ũkinyĩte handũ ũkũgĩa mwana ũtekũmenya ithe nũ ũnyuĩte gĩthemba kĩrĩkũ ũgekora nĩ ũkomereirio ta rwĩmbo rũrũ rwa Joy rĩu rĩ nginya gate nĩ aroka gũtũringĩra ũtukũ nĩ arĩũka na andũ kũu marũe tondũ wacotaga ona agĩũkana rĩu nĩ athiaga rĩngĩ akahanania kairase na mũndũ akona kana nĩ gaku agoka na ũcio na nĩ hĩndĩ egũka nerĩ yani nditimũra no ngoma ikenjana ngoma reke cienjane na rĩu kwenjana gwacio rĩ tondũ rĩu nona nĩ mũrĩu matingĩenjana kahora ngoma rĩu rĩkĩbindi rĩu no aingatirwo tondũ ti kĩoro ti gate ti haya andũ thayũ no ti waganu nĩ mũndũ ũtaramenyeka nĩ atĩa rĩu andũ aya maikaraga buroti by the way maũndũ mau matirĩ mathira ma buroti gũikara gũthambia gũbangana nginya rosta nĩ ĩthondekagwo na ĩkandĩkwo harĩa gũbangana ũrĩa rĩu okorwo buroti yanyu nĩ kĩoro kĩa ndu nĩ mũndũ acaragia mũhu nĩguo thambagia nĩguo ũkahata rĩu kamũhu kau nĩko mũndũ acokanagĩrĩria nĩgetha gũgĩikare gwĩ gũtheru otherwise nĩ twaingatire nyina wa kairase tondũ rĩu kairase gake nona gathiaga nguo-inĩ gatiakinyĩte ũndũ mangĩthiĩ kĩoro gũtirĩ maũndũ ta mau mathiaga na mbere mwena wake rĩu yambindire ithuĩ tũmũingate nĩgetha gũkĩgĩe na thayũ Mboroti we warĩ o wika twarĩ na macaria tũikaraga na macaria ũndũ atanaheirwo tũikaraga na macaria ithuĩ kĩrĩa gĩatũrĩa no ngũngũni icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde nĩnyarirĩtwo nĩ ngũngũni Kamonde wakarĩte ngai ngũngũni wakarĩte ngũngũni niĩ ngũngũni ndiacimenyaga ithuĩ ndiakwĩrire ndacimenyire ndathiĩ maĩ mahiũ ndirĩ nĩ kanungaga ũru ũngĩkoraga nĩ defense kendaga ndũgakorage gakuanagia ndũnjũrage nani ndũnjũrage ndũngĩkoraga mbere ya ngũngũni yatũrĩire hĩndĩ ĩmwe Ngai Mwathani yandĩire mũtwe mũndũ ethambaga na maguta ma tawa ingĩnyitĩrĩra wangarĩndĩrĩke ngwĩre ngũngũni ingĩnyitĩrĩra metha yaku ũndũ ũrĩa mũhũthũ ũngĩka nĩ gũcina metha ĩyo tondũ itiumaga nĩ resistant ndiumaga ngũngũni itithiraga nyũmba yanaingĩra ngũngũni nĩwe mũhũthũ kuma ona nyũmba nĩ thamagwo ĩgaikara mĩaka ĩrĩ ĩtarĩ yaingĩrwo ngũngũni ĩnyitĩire rũthingo kuaga ngware ĩikaraga mandĩkanĩte ũguo ndĩrĩ thakame ũgeciria nĩ yakuire ũtukũ woka wathamĩra kuo rĩ ũkona ithe ndikuonete ga sport haha athiĩ kũ kamenya gũka athiĩ gũkara karibu thikĩria gĩthainĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩtũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio tagwo Queen Mary agũkorwo tũkĩaria kĩndũ gĩtagwo toxic partners. How is your partner? No mwĩte toxic ndereti yahota kũhutia andũ aingĩ yahota kũhutia mũthikĩrĩria wothe no terĩngĩ watũreheire ĩngĩ haha nginya tũkĩona hĩ inete atwa narcissist ria narcissist nginya ũkona tarĩ na tawe mwenyewe nginya tarĩ we orero kona tata mũtumia wangu athikĩrie kĩndũ tarĩ ũra describe hoya gakorwo wĩra tondũ rĩragĩthima wethima ũguo mũthĩ tũrarĩria toxic partners tũmenye toxic nĩ nginya atumia nĩ athuri nginya ciana nĩ ikoragwo ciĩ toxic toxic partners ĩyo nĩ kũhutia andũ aingĩ gũtirĩ ndereti ĩngĩ ĩngĩarĩrĩrio nĩkĩ Januari mwambĩrĩrie na toxic tingĩthondeka ĩngĩ tũraingĩra nayo mũthĩ ngĩhingũra mwaka
Atare kwa Wingo. Kuria kwa Wingo muthikireria ni ungikorwo wina tuindo twaku urabatara gukuirwo wina mwana urabatara gutwarirwo handu we ni urabatara gukuo utuko mathaini ma utuko kiuma mihango-ini yaku urabatara gutwarwo kuria kiwanja-ini kia ndege kuria na ni urarigwo ngikuo ni ya ukuo na njira njega na ya ucamba kuria ungiona ndereba mwega no kwa Wingo. Wingo guthii hari ha Play Store kana App Store ume download kana utume kiugo Wingo kuri 20425 no ririkane muthikiriria wa Inoro FM ati ni urahayo cashback wethi thabari yaku na Wingo. Let's go. Asa kugweta kwa Wingo. Siko sawa. Iyo sawa. Ninaigwa misetore boro gatore kiwe. Wega. Tuthakire rumwe. Na ndimenya rwimbo ruru rwa ikai agando. Atiro. Ruru rwa gathoreki rwo ikari na. Nĩ tagwo ikai. Niĩ ndimenyaga nĩ Wiguaga kĩ? Ikai. Ikai gwatere mũrauga mũrũmane Jesu ikai. Niĩ njigua ikai. Ikai rĩrĩ nĩ mwana. Nĩ tũkũrĩa. Ngai gwate. Niĩ njigua ikai. Tagwo ikari. Ikari nĩ ndũ. Njũĩ. Rwimbo rwa sauti tamu Melodies reke tuguthakire thutha wa mohoro ma thaa 5 we ni kuga ndukambe kuringa kanua ndaiguaga rwimbo ruria ndete rwarengwo kaigua riu kiu kihana atia ndukiine ngire muthikiria ndakarakare ndugakirakare muthikiriria twarikia mohoro ma thaa 5 na njira nguhi turagucokeria rwimbo ruru ri ino tene ndainaga kiria procession ya ciana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩthema kwĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩguo gũthondeka mĩtũrĩre yao ya mĩaka yũkĩte. Nĩ rĩtana rĩa ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ makiuga hatirĩ wĩkinaĩ kana wĩkinaĩ ndũrĩ umithio ro wothe o tiga hathara ya ikuũ. Mĩario yao yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa anake atatũ arĩa marakoretwo makinyamaria mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale kwĩneana moko-inĩ ma borithi makiuga nĩ matuĩte itua rĩa gũtigana na wĩkinaĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ
Francis Madi aratumenyithia. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kwĩyumĩria na gũthondeka njĩra cia kĩrĩu iria ingĩmahe mawĩra nĩguo gwĩthemana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Mombasa kambĩini-inĩ ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩa mogwati ma kwĩingĩrania na wĩkinaĩ. Ni jinsi gani vijana wanaweza kutumia skills zao ama kufanya vitu ambavyo vitaweza kuleta natija na kusawazisha zile shida ambazo ziko nyanjani. Mĩario yao yũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa anake atatũ a ikundi cia wĩkinaĩ kwĩyumĩria kaunti-inĩ ya Kwale na kwĩneana moko-inĩ ma borithi makiuga nĩ matigĩte wĩkinaĩ. Nimeamua nibadilike kwa sababu nimeona nafaa niona maisha mbeleni na nijenge maisha yangu kama mtu anayetegemewa katika jamii. Na ningependa kuambia vijana wenzangu, huku tulikokuja ni salama na ukijisalimisha hausumbuliwi na yoyote na unaachwa huru uendelee na maisha yako. Naomba wale wote ndio wakwaza ama ndio wakosea ndio wafanywa walifu wote. Pia naomba anisamehe kwa moyo mmoja. Na pia mtu labda kama anishuku kwa sahi, yani naongea hapa kwenye vyombo vya habari, yani kuna viongozi hapa hapo, naamua kujiuzulu kwa moyo wangu mmoja. Sio katika wale toro sijui wala naitwaje, yani mapanga leo kwa sahi simu. Rũhonge rwa borithi naruo rũkĩruta mũkana igũrũ rĩa mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na wĩkinaĩ. Hii namba ukiona wanaendelea kuongezeka, wale wanajisalimisha, ni ile pressure tunawawekea maofisa wangu, tunaweza kuweka pressure, ndio unaona wanaanza kuona uhalifu ni mbaya. Na vile wamejisalimisha namna hii, ina maana sasa diani yetu itakuwa salama, na yeyote ambaye bado anajihusisha na uhalifu very soon tutakukamana. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkuruhanio ta itũmi cia mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũingĩre Uasin Gishu kũrĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 mũciĩ-inĩ wa Eldoret erekeire kũrĩkia mathaa 47 arĩ igũrũ rĩa mũtĩ ehingĩte kũrĩa na kũnyua. Thomas Kemboi oigĩte atacũkĩte ikinya rĩu ĩrĩ ta kambĩini ya kũhũrana na ũhũthĩri wa njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kemboi ahambire mũtĩ ũcio ro mũthenya wa Jumatatũ na egũciũka ũmũthĩ thaa 8 cia mĩaraho arĩ nĩguo egũtiriha mathaa 40 kana mathaa 47. Salome Marugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thomas Kemboi arauga atĩ aratacũkirie ikinya rĩu thutha wa kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ magĩthiĩ na mbere kũũra nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, akiuga atĩ aingĩ ao nĩ maremetwo kwĩrutĩra mawĩra oro ũndũ ũmwe na kwanjĩrĩria famĩlĩ ciao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ bũrũri ũyũ. Mimi niliamua kufanya hii campaign nielimishe vijana kwamba tuaje madawa za kulevya juu si mzuri kwa afya yetu. Alafu nikiongea kwa sasa, mimi niko na marafiki walifutwa kazi juu ya madawa. Alafu saa hii niko na friends karibu 5 saa hii wako rehab juu ya madawa za kulevya tu. So mimi najaribu tu kuelimisha vijana kwamba tuache madawa za kulevya na tufanye kazi yenye itatusaidia kwa maisha. Kemboi ũrĩa ũkoretwo igũrũ wa mũtĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ augĩte atĩ nĩathiĩte na mbere kwĩima kũrĩa na kũnyua ihinda-inĩ rĩu, akĩrĩgĩrĩrwo kũrĩkia kampeni yake ũmũthĩ mathaa ma thaa 8. Alafu hii kampeni yangu each county inaenda na 1 hour. So far naenda mpaka 47 hours. Nilianza Monday na nitamaliza Wednesday saa 8. Mbeũ njĩthĩ amwe nĩ manyitĩte mbaru kampeni ĩyo na kũhinyĩrĩria aruna ao metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria marauga nĩ ithũkĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ ona thengia ya gũkorwo nĩo mehokeirwo bũrũri-inĩ ũyũ. Watu wataki kuoa juu ya pombe, mtu hayuko responsible tena, akaona hii generation tunapotea, akasema heri mimi nifanye kitu unique kenye itafanya watu wa change. Mimi wito wangu kwa vijana, kitu naweza waambia tuache miadharati, tutumie tu vitu mzuri kenye yezi tudhuru mwili yetu, tuachana na miadharati kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa 5 iraitukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe vice chairman. Wait, nimekutarĩria rĩrĩ tondũ atikanda ndirakĩoire gĩa chairman ndata gũkũhagũra na tuwega device na desha device na chair. You are the only person who can be the president and the
Vice President at the same time. Yes. How are you? Nina Kahuru. Karibu sana. Na Ngai nĩ mwega. Mwaka ũyũ nĩ mwega. Nĩguo. Na ndĩnjui maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩguo kwagĩrĩra. Maũndũ ũrĩa ndĩramona rĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ mekwagĩra makĩria. Gũkwagĩra mũno na tũhoe Ngai atũehererie mĩrimũ na memenyi na ndiro ingĩ atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ngatũhote gũtukũra wĩra tũtongena na wahũma mũno kaĩ wateng'era na kũmaka nĩ wakarĩndĩ nĩkĩeka wakarĩndĩ ndoĩ atĩ ngũngũni nĩ nungaga we nĩ njiguaga ona akĩaria harĩa ngagũcererwo ta kĩrĩa gwa itonga rĩ wakarĩndĩ nĩ royo family ndoĩ ngũngũni nĩ njiguaga ndĩramaka atĩ gũcererwo family itonga we ndaiguire akiuga nĩ ũkamũrehera ngũngũni one nĩ ndokwa ndarĩ nĩ ndũ nĩmĩrute kũ tondũ ũrona ta ndĩithagia bado nginya rĩu na mũndũ bari ũrangua atĩa ndũĩ ndarĩ ũndũ oi njaraga mũthuri ũcio angua atĩa kapona ndũngĩara atĩ ya ngũngũni na rĩu Kamonde nĩndĩraiguire agĩtarĩria aroiga atĩrĩrĩ we nĩ maikaranirie nacio nginya handũ makinya rĩ magatuĩka mafurendĩ magĩtuĩka family atĩ we no ũrĩirwo we mũgeni na karigo kwa hĩa makomete niĩ nĩ ndarĩirwo nĩ ngũngũni na rĩrĩ handũ hena haha ndikwenda kũhagweta tondũ itio cia andũ acio o gũkũ Nairobi ndarĩkia cukuru oro ũguo twarĩ onawe hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndahikaga ngari karĩ nĩ warĩagwo hĩndĩ ĩyo kora gĩthaka atĩa mũrũ wa ithe witũ ndũkanjĩre no watũmire thina cio mũciĩ hĩndĩ wakuĩte na mũtoka ndaikaraga matatũ ngaigua ngari yothe nĩ yacenjia mũrukĩ kumbe nĩ niĩ tondũ nyamũ icio ndui woraga rĩ in fact mawatho na mĩtaratara rĩ ya aramatia mahiũ rĩ moigaga ũngĩona wĩna ngũngũni rĩ ndũkae kũmĩũraga tondũ nĩ kũnunga mũno nĩ gũtũma nginya kũgĩe na wagagu wa rĩera mĩthamie kuma rũnyanjara-inĩ rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ ona ũmĩoe mĩigĩrĩra hau hangĩ onengere nĩimba we wakarĩndĩ nĩ nyenje nyenje nĩ njũĩ tũronekana nginya nyenje no aca nĩ njũĩ nyenje nyenje nĩ roka rĩgwa itonga kwĩna gĩa kũrĩa nĩ ndehete nyenje Nairobi warutĩte kũ mũciĩ igirĩte gĩtĩ kĩratũ-inĩ rĩ home game reserve ndakinya ndauma Ken ndacuka harĩa Kencom rĩ ngacukaga harĩa Kencom wacukaga kĩrĩa hetagwo atĩa bus station City bus station haha hangĩ hetagwo atĩa Commercial ũgoka rĩu haha Kencom ngĩigua he kĩndũ ndaigua kũgũrũ-inĩ kĩrathiĩ ngĩruta kĩratũ nĩ mũnyama ngĩkora mũnyama ũigana atĩa na ũtigire ũtembe Nairobi naguo terenge ũyũ nĩ mwago akarĩndĩ nyenje no kinya nĩ amĩ rĩu rĩ no wega kũmenya ũhoro wa nyamũ icio na nĩ tũgũtũbundithagia wakarĩndĩ tondũ ndamũthikĩrĩria wega ndĩraiguire kwa waciari wagĩkora ngari mũtoka ona rĩu no kũrĩ ithu ndũkũigua ndeto iria mũndũ ũcio kwaria rĩu no mora gũtirĩ mũndũ wĩtanagio na ndeithio thiaga magũrũ atĩ kwao ũngĩthiĩ macemanĩtie mũcemanio wa bamĩrĩ ngari cipakagwo nja ciana cione ha gũthakĩra atĩ igua atĩ kwao mabakaga cukuru kĩaro gĩa cukuru ĩrĩ hakuhĩ gwĩ thigũkũ nĩ cukuru yambaga kũhoywo handũ ha gũiga ngari ndĩrona mũnene akĩhũra nka nĩ twaririe mũno thoma manyamũ nĩ gũkomba nĩ tuva wa mathako Naam, ni ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke bantu moja hoginyi iharo-inĩ citũ nĩgetha tuona ciana ciatumĩũrĩrie garĩka ũndũ mana gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Mbĩtĩka cerigi ya FKF Gĩthũngũri sub-county ĩraingĩra raundi ya kanana mũthenya wa kiumia gĩkĩ kũrĩa timu ya Gĩthima Galactors matirĩ marahotwo ngucanio ona ĩmwe ona thengia gũkorwo marĩ a kana na point 10 na matigĩtwo na point 3 nĩ timu igĩrĩ iria itongoretie thĩinĩ wa pool A nĩyo timu ya Restored All Stars na Gatina FC. Gũkũ
timu ya Gathirũ-inĩ Community ikimakiria nganya na wingi wa ngũru. Gĩthima marehoka kũhiũkia kana kũhiũka na ũhotani makinyitwo geni timu ya Mĩgũta Guardians arĩa manyitirĩ namba 7 thĩinĩ wa mũrũgamo ũyũ. Ngucanio ĩrĩa igakorwo kĩharo-inĩ gĩa Gĩthima kahinda-inĩ karĩa arĩa matongoretie timu ĩno ya Restored All Stars magakorwo makĩrugĩrwo kabiarũ nĩ timu ya Gathirũ-inĩ Gĩtamaiyũ, nao magakorwo makĩhagĩra gatheri ka mboco cia Kawairimũ cia kwe timu ya Gĩthĩga ĩrĩa kamacerera, nao timu ya Lucky Stars makamenya kana nĩ mairwo njata magĩthi gũkora timu ya Mũjeme kĩharo-inĩ kĩa Mũjeme. Thĩinĩ wa Pool B gĩa Thieko magakorwo magĩfiekana na timu ya Brotherhood kĩharo-inĩ gĩa Thieko, gũkũ timu ya Kairia kana timu ya Kairia meharĩirie gũkorwo magĩkenio mũno nĩ timu ya Ngenia arĩa makamacerera, nao timu ya Ngewa Sugu Mwaniki kuma mũrĩa mwana wa Nyandarua ũrĩa ũndũmĩire ndũmĩrĩri ici aranjĩra mararokĩrwo cũrũ wa magi nĩguo makorwo makĩrumia na magĩe na ũrũme wa gũkorwo makĩrumia timu ya Kamba arĩa manyitirĩ namba 2 thĩinĩ wa Pool B thĩinĩ wa ngucanio ici cia FKF. Nacio mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Africa Cup of Nations ikĩingĩra ikinya rĩa semi-final ũtukũ wa ũmũthĩ, timu iria ikĩrĩ kuo Senegal igĩthaka na timu ya Misiri, nayo timu ya Morocco makĩona na timu ya Nigeria. Gũkinyĩria rĩu mũthaki wĩtagwo Brahim Diaz wa timu ya Morocco nĩ wĩingĩrĩtie ngũru iria nyingĩ mũno, anyitĩrĩire ngũru 5, na arũmĩrĩirwo hakuhĩ mũno nĩ mũthaki wĩtagwo Victor Osimhen wa kuma kũrĩa bũrũri wa Nigeria, o ũndũ ũmwe na Mohamed Salah wa timu ya Misiri arĩa mena ngũru 4 o mũthaki. Mũthaki ũngĩ wĩna ngũru na ũngĩgĩa na mweke wa gũkorwo agĩtongoria nĩ Ademaro Lukman wa timu ya Nigeria ũrĩa ũkinyĩtie ngũru 3, nao Amad Diallo nake nĩ arĩkire gũkorwo agĩcoka na timu yake ya Ivory Coast na mũciĩ, no nĩ arakoretwo aingĩria ngũru 3, ũguo gĩkombe kĩa mũthaki ũrĩa mwega mũno makĩria ũingĩrĩtie ngũru ici ndangĩgĩa nako tondũ rĩrĩa akĩrĩ mũciĩ na timu ĩrĩa na mũthaki ũrĩa gĩtongoretie nĩ akĩrĩ na ngũru 5. Ũngĩ wĩna ngũru 3 nĩ Ayub El Kabi wa timu ya Morocco, ũguo angĩingĩria ngũru 2 mũthenya ũmũthĩ kana 3 kũgĩa na mweke mwega mũno makĩria gũkorwo akĩiyũkia kĩheo gĩkĩ kĩa mũthaki ũrĩa mwega, na nĩ nginya ngucanio igakorwo igĩthakwo mũthenya wa Sunday igakorwo ĩrĩ final ya gĩkombe gĩkĩ kĩa Africa Cup of Nations. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩũrugarĩ gĩakĩra gĩcũngagĩrĩria rashes ngothi-inĩ ya kana kanini, na kana kau nĩwonaga nĩ kambĩrĩria gũcenjia gagatunĩhĩrĩra. Ũngĩheo kĩndũ hake nĩ ndagĩtarĩ nĩ wega, no onawe no ũgerie kũigananagia maũndũ, ũkamenya indo cia kũhaka mwana, na ũkamenya ona ũkĩgiragia mwana ndakahũrwo nĩ heho, ũgwĩkĩrĩra mĩhakaha ndagatuĩke nĩ athũka ngothi nĩ ũndũ wa rashes. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamode wĩ mũirũ ithuĩ na kamode othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde.
Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaiguĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo menye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msiriri, Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatu-inĩ no Msiriri, thoko-inĩ no Msiriri, jeshi ya nduthi no Msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Metagwo Sauti Tamu Melodies thaa ithano muthikĩrĩria ikehanda wega na ndagĩka 21 mũcio tuginotana Inoro FM na katho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Asante sana.
Thank you so much. Akuliwe me live ino ito mwena wa Facebook. Asante sana YouTube Inoro FM. Ugwothe thank you. Ona kurewa kinyete. Kurewa 22989. Osho ari mwena wa SMS. Kurewa bikarete. We silent listener. Duraria. Dureka atia. Eno matumakume inoro. Na momoko mewera ine. Ona me asante. Twaikira thine waikira karia kere eria githagia thirika tugane githagia kumatha githagia guthukuma tucimathe tucione twacioneromia moko nake Ngai atuteithie gucira mata ageithika sana na niwageithio muno ni riri ni kama warumenye wa Rumenye Butchery. Yes. Ni akugeithia muno. Ni ndageithika. Aranjira handu etagwo Rumenye maniriirie Inoro me hauriko makiruga. Mena muiritu etagwo Recho. Ona ni wageithio kana kama wa Rumenye ri. Atugeithirie Chris niwe mwene Rumenye ri ucio niwe dosi. Chris. Yes wa Rumenye. Na ni wageithio ni Samigunya wa Sam's Nails, ni wageithio ni munyiri wa waya. Recho jenga santa sana mwalimu Jago ni ona ke mutaboire. Ni wageithio ni Meri kundu gwitagwo Kiaragana Pastor Charles Kifogo ni akugeithia muno nake mutambo-ini wageithia ni Bromatigari Paul K Dongo Panuel Wainaina asante sana na happy birthday kuri my love na nyina wa ciana ciakwa aria gukwa Eldoret Amiri Wairi Mojoroge ucio ni Njoroge Trocadero. Ndageithika sana na ni rageithio ni Honorable Sarafina Kenyaji wa Daru Ward asante Joki Murege ona mundu gwitwa America Ze Olivia Kefas Esther Du wa Werwa Keyboard na Mary usiaitete Maria Mary ona Mirka Shelton Becky San othe marajira meguko na muratonge witu gwitwo James Murogo arajira na kiako tundi sana asante sana tuguthie na mbere muthikire tukithomaga SMS icio oreiro ka Reverend Father Patrick wa Weru Njoroge asante sana Solomon Kenya ni wajina kama Solomon Kemani wanyina wa Dishon na Dero wa Nyaboke na Gofu Panel wa Inaina asante sana ntwa kuona Recho Jenga salimika sana kuni kule kwa 22989 wakarede weather teacher Beatrice ukamurehe to Rivers ni wa boy Felaris by the way teacher Beatrice ha sade twina keri ndari guku ni agucabiria muno na kiuga hende mwari muthie to Rivers dio ni atia wekire thimu tumira ndajui wega ndeguo ndamutariirie na ngimwira mungibangana igwe thimu nduroya ri muno amenye na wa me amutiguthie uri hana ndare muri kuenyu nduri hana wega uthikenya mothe ni Wednesday na thini wa studio twaigwa muthe tukoto kiariria kindu gitagwo toxic partners toxic partners twagucereria mutaramu omoe no gutariria uria unge deal nao sasa mami. Hi. How are you? Hebu vuta microphone hivi karibia. Na hivyo nimeikaribia. Hivyo sasa. Very nice. Hallelujah. Mambo mama. Poa. Kohana atia. Nikwega. Gunaga TikTok. Please. Kune kuogonaga mugithwana na muzae. Imanga ituthwanaga ithui. Na gono KMC magogona. Thank you. Very good job. Kwanyu niko. Gwitũ guciarwo kana ku? Guciarwo. Guciarwo ni haga tundu kwa munene. South. South. Wa Kagombe. Na Moses Kuria. One. Ni murabatara gukihoya murabatara Ngai muingi turabatara Ngai muingi kuria tuturite na Ngai na ithu tutie kuhotwo ni taki tutie kuhotwo ni taki twina muheci witu Moses Kuria kamaga muruthi muikaire nje kiria mutenda ni kurakara kiria tutenda ni macira amukauga aria magwatanirie mikingo agire ne wahindere mwe ande no waringe wa mnyoro thina itu ni uci niwe ugire agire ko kahora thina witu ni uci ukumbura thiri amjui mutie gwikate wikara no ndo ngoro-ini no tondu mau riu kiu niko kiambiriria kia mirimu mingi uiga undu waiga undu marakara maundu maira wa maiga wambia murimu hau riu handu ha kurwara ri ngabakuga na niwe gwiragwo kiri ngoro gitihotana itihotanaga riu ndukiarie ni nigetha ohone na ningi tumenyo wi mundu muthemba thank you very good na riu andu tacio nao kumakora thibitari makome
ukomete ri ni uguikaranga wanyita thank you nyo ndo wakuga ndrigo ndongoro yes very nice okay ikutoke ngeithia muthikiria wa Inoro basi yeginya bible-ini ngeithia muthikiria wa Inoro ukimeraga wiu niguo riu makumenya wega niguo riu na hindi ciothe njitagwo Queen Mary na nigukena muno muthikiria wa Inoro FM o haria hothe uri Kenya na nginya diaspora gakena muno ni guka guku Inoro Fraternity ni ndacokia ngatho matongoretio ni wa Karinde ni ngenete muno mwaka mweru na maundu meru ndiagikinya guku Inoro FM nigetha tukiaranirie ithi mutikio njaragia cia ihiko uhoro wa guthuana na kwa gwikara na mundu waku wi serious uhoro wa gwikara mwikofuru na OCPD nyumba tuache kabisa haune hega hakondera tiegothi uguo ri ni njaga waiguete ni ani favor ni njaga karibu sana asante sana twambiririe na homuthi tukwambiriria na riri na kumwira muri abata thank you muri o eri uguo thank you ya ni ndimwendete muno na ndimuthikagiriria muno thank you bituko cianyu na no mukihanaine o muno mwanya factor twambiririe uga ndukahithia andu ni mungenagia muno na topic ya asende kore mwana na riana kwa mundu gutiri tungionaga guthumbura ona dona ni watumwo toxic partners ai siro hitithania mwena ni muthaka please urigwa niki kia murugamia bie gwiko na riu au niho ngukirorete ngikwira wi handsome kenge ambirire nawe thank you ngikwira wi handsome thank you so much na ke my sister are very beautiful fearful and wonderful mate ni arendia guo ndaikarite takimakia thia gutire guikara takimakia thia my sister riu ngijoka ikara wega gaikara we iguite no na nginya smile you know ni njiraga nigetha wendie guo yari smile and if you can't afford it fake it uguo niguo njugaga tondu ni maundu maingi muno mangigirio smile no we wa understand the purpose of a smile ni ukufiki nigetha maundu magirire riu no gikatisa guikarirwo mwena uyu ugire wega smile akamenya na urire muragitwariria mutu smile first of all nitugiaga na urge ona need ya kumuthikiriria tondu turona andu akenu andu acanjararuku no mungitwariria mutukite na iye mutuke nitugutuka ona ithu na nitukwaga meaning ya guthikiriria ura muratwira so thank you and you are doing a very very wonderful job asante yes thank you riu ni ndikiri haha ta mutarani wa ndeto cia hiko na wa guku wendo-ini na ni ui ni nyonaga hatari wendo ri wendo na nui wendo to nginya wa muthuri na mutumia ona ha mungiruta wira mutari na wendo ri so ni kuruteka so wendo ni mwega na wendo wi fata na riu ningi no ngiruta wira wa MC mutafania wa magongona ningi ni ndinagia keki kakirira nginya maithori keki kutinia keki professionally riu ti hindira tuigaga ni tata anga tata wa tata riu kuri andu ta Queen Mary ana magitinagia keki professionally mena uigiririki muingi na riu ni ngugikena muthenya wa umuthi giuka twariririo horo wa toxic partner na topic hiyo ni ndirakenire ririo rakinjirire niyo ngukiaria tondu na ni nyendete kumiaririria muno ni tondu andu acio matiagaga na mekuo twambiririe hau toxic partners are there and especially in relationship or marriage na riu giamba gukiuga ni ari toxic partner no who is a toxic partner toxic partner ni mundu uri utari na uigiririki ndimetaga itoi in short itoi igitoi nu igitoi gitimakaga mundu ucio ndari na uigiririki wa feelings ciaku mundu ucio ndari na uigiririki wa uria ukuigua after uria gukwariria urieka na gwika ni gwikagwo na ira kwaririo mikire ya maundu behavior ndari na uigiririki we mwenyewe ukukua gucio kana ni ukurwara kana ni ugukua ndamakaga riu we gukua gwaku nikio gikeno giake icio nicio itoi toxic partner kurwara gwaku ni tondu wa uria aragwikira kiu nikio gikeno giake gutiri hindi mendaga kuhotwo na mahitia make finally matuikaga maku mahitia maku blame ni mabremaga muno na hindi ria ehia okaga aka shift
rihia agagitua riaku ritua riaku agaku intimidate ukona nima ihitia riuma riaku na nima ukoiga sorry ukahera on behalf na mahitia matire maku riu nikio koraga mostly wina toxic partner utagikorwo wiyendete no menye na wi valuate no menyete purpose yaku ni ugutura muturire muhingiciku muno ona ni ugukorwo wina undu ureka mwega no at the end of the day unaga nduri undu hana ugakoraga ni urokona guku inorwo wega no mundu uri otigire ona ndana you are empty uturaga we ever empty ungiaga kwimenyerera na nikio njukire muthenya wa muthi na ni njaragia muno nginya na kuria TikTok ona ria ndathi ma event ngera mundu you must know your purpose first waga gwikura ucoke ukoro ngai ni akuheire gitoi kiu tondu ni wamenya ni twigatiriri from the word go ni andu mekuo they exist wako na ni muga mujanirie ni itoi atiriri Queen Mary yes gitoi ni kimenyaga gitoi ni kiuwi wega ni kiuwi fiu ithe tikio uraigua kirakena riria kirona ukirakara warakara nikio gikeno giake kwazona ni agucangiria ona ni ukumuona agikira kuria YouTube akambia kukatika riria we urarira na wako they exist na ni andu mombirwo yo kiumbo koguo nikio twendaga kuririkania andu atiri tiga kuwasimu matire kuo they are there koguo agikome kuo ri ndake imagine ucio mwina ake agikora na to behavior tu turoigari umenye they exist na tondu tiwe wa mumbire na ndiungimuraga koguo no nginya ature ndukirute guikara nake hau niho turi umenye who is a toxic partner umenye science ciao science na icio nicio tugwenda twariririe muno muthenya wa umuthi science cia toxic partner ni iriku then twamenya science ni iriku ri tukigerie tukuhota guikara na watia tondu wa riri riu agikorwo tuge ni 90% of aria me muturire-ini uyu agikorwo niyo 90% tugikia atia that means hari hiko kana hari relationships 90% ya relationships ni toxic for example twaheana example ni to assume 90% niyo mekuo na riu ni mombirwo na ngai agicoka agiathana haria basi ni ya Bible akiuga atiriri ni aondeini hiko niguo agikumba na agikumbira rufaru akinengera gitoi rufaru rugiuka agikunengera gitoi so ukue ni urabatara gukua tukire kurikanira na ngai ni athuire ki digano please so neko deal ratio we are dealing with them ngai wa mbere ni athuire ndigano tiga haria hena infidelity na haria hena ki na ndo akihurwo ningi uikare na riu ningi ndukahurwo kwasa ni ona mwaka uyu ni ndirera kwariria andu muno ndugagikare haria in the name of love sawa sawa ndugagikare haria in the name of love kiugo love kimanishite maundu maingi muno ni haria andu matari mahota kumenya ndugakuire hau uragage nginya ciana ciaku in the name of love no ni atiriri haria akiugire ni agithuire ndigano ri uhoro wa gukiraniriria ri ndui no umwega tolerate your partner mutolerate ukumutolerate atia tareke twabe tumenye science cia toxic partner ni muthikiriria karambu na karatathi na tukiaria ona wewe urie kana ni nie ndirariririo wega hau ndarago kidogo turacaka muthikiriria thiini wa studio twina Queen Mary ni mutarani ni MC ni maundu maingi ekaga tuguthie tukiumenyaga o pore pore gukune kwa Inoro reke twabe tuthie kwa Gikuyu unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu Gikuyu oi waimana na Githembe kana waimara Ikipia ndui no njira ne uthiaga ra Ikipia we kuria kwa mundu gwitwo riri wariahe ni mwendia wa mburi kuria ra Ikipia ni muthuri uri indo tikau kaime kuhanana na Wambogo wa maisha ndona kenya ri tuindo nake ni mwendia wa ngundu mwena ucio wari arajerire gwa turubia karibu the jobwe tumikira maguta ndo tukiri na indo kari kaburi wega na hari ogwetagwo njuri wa Kirugabi na hari oku muthuri thotorage kuria kari nduru kuria kambo kunjindi twakona kirira tukenja kirira giki niguo acokire icagire na kena mburi na ngombe njingi muno ku mburi cio ihana nguku riu uguo na njira nguhiri nyumbite ra Ikipia githi riu ri
Ari tukurite na mwathi akainda kage no ringi no wega undu uri gukiriria atiriri kaenda kiuma kiroko ikira ire ngigioka niguo ni kandi mwathi mundu uri kuruta nguo uyu na ndikira ire ngigioka niguo kurire 10 ndakinya guko thiracana na nduthu riu ri uri mwaga atiriri ni mauga ati nduheanaga namba kai wa karihire ndikarihite namba niyo 0720 511441 niguo 0720 511 441 indi na mbeo ndamuthaitha tiga ikuriria kirira hau abana ndunguriria kirira hau tondu woriria kirira hau ndungihekera hau acha andu aitu tiga ihoro wa gutuika ati murahera kirira ndungihoera hau tondu thimu ti noro thimu ni yakwa na ringi wakihura ndicira-ini mahura makoria kou ni kwa Inoro ona atire thira tona ni mwenyewe no nguite kenyo ka Inoro no uma ni atiriri ukamenya thimu yakwa ndungiuriria kirira handu hau tondu ringi ndi andu twina athuri niguo ringi ndikire gwakwa ringi ndikire wabici niguo ringi ndikire barabara ndwarithite gikari riu narugama amurie kwenda atia ningi akanjiriria irira na no murie kirira tikia hau ndeto riu ri ni uragwetirie uhoro wa ithemba ya kuguranira kihi agikwa ithe ndari onaki na muiritu ni akimendanire riu thutha ucio ri he kiuria ki haha kiriku kiroiga atiriri nake uria ni mukiari na ni makiendanire na muiritu ri nake Gikuyu amukuaga mundu ucio atia tonde kanyamu itha muiritu ri angeikirie maitho na njambe ndiri kindu ri ni ambaga akerwo ke ari mange arime anyita munya toria mundu gwitwo Jakubu ekirwo akioneke uria araikia munyagothi na murothi amenyeke njamba muiritu akwa ndeguthie kuhuta na tondu munini runyakagwo niguo njamba reke mathiira muiritu akirwo thiei mukarime baitu thiei mukarime muiritu ona mathie kurima ri no yakunyitirwo uria aciari tonda kina irio mugunda amwanake nake ona ithe ni abaraga mwari akamugwatia kaburi kamwana maitu gakamiega gwaku bibi ni ciitanaga niguo thie ona gaka gakarie gwaku agithie kaburi gake gamba meku agithugumaga nyumba ageta mburi ciao ikimera gigithira ri njamba ina mburi ingi hau niguo kana ino gakiigwo tega ciara riu cia yakirikia gicokia mburi ya ithe riu uma wi hatiriri Gikuyu gitiari kunyarara mwana ati tonde na indo acha muciari wa muiritu ni akua mwanake ucio uri ahana na ona ni amutongagia na njira ya kumuhe tuburi turiku na ni agacokia uri ungi na oko ni muthuri itho wa muiritu ni etagira mwana gakira matega kuracia tonda mburi imwe ni agura ni aguranagirio akerwo muri urehaga imwe ikakuiga 10 akerwo tambo kinya rina niguo nikwiragwo ona imwe ni aguranagirio togia cioke cikihiri acha kana cie mburi nyingi ugikugira kana muhire gogetwo ugakirwo kamona kane karageire muka na kana ni ohete nda atumia bagituma mathie magira kairitu kariku kohokere kwa mwanake mburi karokio rucira muhire gothe mbete gutiari kiundu kiu gia kunyararana andu ni mendaine mari kana matari oneho ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu niwe tuma nake jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nindi kamwe shabunonie kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu thaa thita muthikiriria tigetie ndagika 20 mucio tuginota na Inoro FM na asante sana haria hothe uri gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku we ni ucaritie mbeca cia Changamkia Chris riu ndagika tunatara tugwitire mbeca icio tuga tunacingicia ku 10,000 na ici ikunengerwo andu eri kwenda Inoro kurimenya wega kureithirania ndekega gutige na mbeca wega thie thimu-ini yaku hure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash ukurio ciuria
hũthũ mũno ciĩgĩmainie na Inoro tabarĩra ciayo cokia kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ gĩa kana gĩa gatano mũnyaka waku reke kũnengera ciringi nginenge ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gaza kũu nĩ gwachangamkia Chris na kwĩna andũ aingĩ no me mũtambo-inĩ tũko tũkĩmatambũra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ thaa ici twathiĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa our toxic partners tũtiramaingata tũtiramahũra nĩ kũdeal nao tũgũikara atĩa nao symptoms kana signs cia mũndũ waku nĩ toxic nĩ ta irĩkũ nĩkĩo Queen Mary haha nĩkĩo njũkire tũthiĩ rĩu mĩciĩ-inĩ wega rĩu twĩ mĩciĩ na mĩciĩ nĩ andũ erĩ muthuri na mutumia rĩu hau no wega tũnyitane hau muthuri na kĩ na mutumia na no wega kũmenya ũcio ti mwarĩ wa nyũkwa na no wega kũmenya ti mũrũ wa nyũkwa na no wega kũmenya na mũrũ wa nyũkwa nĩ mũhĩtanagia kwa hivyo kukosana ni nomo na nĩ njugaga ũguo mũno #kukosana ni nomo tondũ andũ aingĩ arĩa marahika hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũhika wĩciragia wahikio nĩ mũraika no ũkariganĩrwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ na arĩ na maugui make na nĩ no arakare the same case nawe no ũrakare na kĩrĩa gĩtũmaga tuhote kwarĩria andũ na tumere marriage works tondu my slogan is marriage is not a scam uguo nĩ njugaga maita maingĩ na ũgakorwo andũ nĩ marahũra mũno makĩnjĩra it is ona mwanĩrĩre ona mũthwane manyikagĩrĩra kũrĩa TikTok mũno Queen Mary ona mũthwane huko sirudi ati mnafanya ndoa inakaa kitu mnafanya ndoa na niĩ no njugaga atĩrĩ tondũ andũ aingĩ monaga hihi tukĩrĩ mũraika raika tukĩrĩ na my king no wega kũmera atĩrĩrĩ we are not angels na ti atĩ tũtihĩtanagia no nĩ atĩrĩrĩ mwahĩtania rĩ mũcũrũvaga ũndũ ũcio atĩa that is what is uigaga marakara thikũ cigana na hĩndĩ ĩrĩa we wahĩtĩrio rĩ we nĩ wambaga kũmenya wĩ mũhĩtia niĩ ngĩrĩ mũraika tondũ accusers nĩo aingĩ niĩ takĩhĩtagia ngĩrĩ mũthuri ati muthuri acio na nĩo mahĩtagia mũno tondũ rĩ muthuri ũyũ ndahĩtagia muthuri hana ngai mũndũ ũmwe ndahĩtagia igua nĩguo kamũndũ arauga ũngĩkĩhĩtia atĩa gwaku ũraigua ngai ahĩtĩtie ngai ũngĩhĩtia gwaku na ngai ndahĩtagia no wega kũmenya atĩrĩrĩ nĩ sawa tũkĩragwo muthuri endete praise cio ta ngai no nĩ atĩrĩrĩ no wega kũadmit atĩ wĩ wa kũmbũ na ndũngĩhana ngai akire twĩraga atĩrĩrĩ tuhana take wona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkona ngai nĩguo tondũ ndire ngai ombire mũndũ na mũhiano wao no nĩ atĩrĩrĩ atũmbarĩ no twehirie kũhĩtũkĩra we nĩ ũĩ kĩũmbe kĩu mũthemba wa Ibrahimu na Sara kũhĩtũkĩra o rĩ mahĩtia magĩka atĩa koguo rĩrĩa maingĩrire ndũngĩmaga koguo tiga kũhikio nĩ ũrĩa wĩciragia nĩ Angel Gabriel atĩ ndangĩkũhĩtĩria na hau nĩ horo na andũ aingĩ marakua hau nĩ horo na andũ angĩ mararwara hau nĩ horo na andũ angĩ meyũraga tondũ akĩhika kũrĩ ũrĩa acirĩtie aikia kĩ mũraika na kwasa akamba akariganĩrwo ahikio nĩ toxic akariganĩrwo nĩ toxic rĩu ariganĩrwo nĩ toxic rĩ agagĩikara nĩ egũgĩcenjia agagĩikara nĩ egũcenjia akora maito ta 10 agĩcokagia kwa sababu yakũra ũgĩcokagia ũkeingata ũgecokia o wetereire toxic acenjie maticenjagia ino wega kwanĩrĩra atia watura weteire macenjie rĩu we nĩ wate mbaũ so he bata kũmenya mũndũ toxic ndacenjagia we nĩ ũhotaga gũikara nake na waremwo ũgathiĩ please tũkũmamenya atĩa tũkũmamenya na rĩrĩ wa mbere mũndũ toxic nĩ mũndũ mũritũ mũno na ndi mũndũ ũtarĩ nomo na twaigua nĩ both men and women thank you how no wega ku specify that tũtigagĩũka twĩcirie andũ magĩcirie tũkire kwarĩrĩria men only kana tũkire kwarĩrĩria ladies only tũkire kwarĩrĩria both parties a lady can be toxic a man can be toxic na rĩu mũndũ ũcio toxic rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo atarĩ nomo tũrĩkanĩre ũguo akoragwo sick mentally na toxicity wake no akorwo hihi aurutĩte from background mũciari ũrĩa aciarirwo ũrĩa akũrire ona nginya lifestyle upbringing yes ũrĩa lifestyle yake harĩa akũrĩire rĩ no akorwo mathĩna mambirie hau na rĩu nawe haha rĩ ũtũrĩo mũnyitĩte ũtũrĩo mũkuaga no imagine ũkuĩte ikũnia rĩa mahiga kwaria maithĩrĩ ti gũkũrũnda ũrĩ kũrũnda ũkue na ũrĩ tigio kuo rĩkĩndiru na andũ so no wega kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio he handũ oimĩte tiwe wa mbere gũikara nake he harĩa oimena kĩhumo kĩu could it be nikio gĩatirigire tu his or her toxicity koguo wamenya ũguo rĩ nĩ ũhotaga kwamba ku reach out kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ wa mbere mũndũ ũyũ nĩ manipulator yes na rĩu no rĩngĩ nĩ ithuaga ũkĩrwo atĩrĩ like mother like daughter like father like son maybe mũndũ ũyũ rĩ
ni mundu controller ku control no na andu aria mahura metha taru ukorwo na Mr haha akakwira atiri itaritie ndukwaria and they are there guku itoige undu utiri undu ngikika guku itahituki undu utiri undu gwikika kuri andu mahana uguo no guo niguo mari na ni me uguo koguo we ni umenye ni ugwikara na mundu tocio andu controller aragu controlera nginya kirio raria kirio raria ni agu control akwira ndu kuria ngimeno ni murugire muno ngima guku mutu ndirarehire guku iyo ni wathira by the way ndakune magana meriri we wapi change ucio ni controller aragu controlera nginya change nginya mbeca ciaku nginya niki ukuria are we together koguo ungimenya mundu ucio niguo hana ri otho ugikamenya andu ni makoragwo mari drained ukadrainwo ugakorwo we anxious ugakorwo we mundu mutukanire ugikamenya ni ugutukanirwo so no wega ugerie na nikyo njugaga atiriri please try to study and understand your partner geria guthoma geria go study manipulation science geria go study this controlling science geria go study about gaslighting geria go study about this adwara meitaga mastonu manipulation etate for example manipulation for example ndwagikira gakuo ka winako na nima nikega by the way na ndigukwirite we smart thank you ithu no ria nyiha okay imagine atiriri akira taru wekorwo ni weri ukiamwira ithu ndiguo riga nite mwiraga wait a minute kitwambe tuthire uguo oiga we ndanamba ku applause ate you know you are smart dara appreciate we na ni oramwira andu acio matikwiraga ni ngumu sana kwambia uko smart ni ona ndukaigua ona weterera ni kinya riria wethambite ukarora hamwe ona weterera they never compliment they never for your information egukorwe ego criticize no akwire ati kari owe ke wari akae guo ari o ya mbere guku Kenya kari owe wa mbere gwikira na riu weri tondu turite wetereire akwire we smart ri watereire wetereire okinoga until riu nginya ni oramuria we ni oramwira ati we smart akwira atiriri ku kaigwa kuria ku ndukaneterere wirwo ni andu acio toxic ati we smart ndukaneterere na nikyo turoiga atiriri tukire kwaraniria ni tondu we wi hau na ndiramenya muthikiriria wakwa ni araigua weterera wirwo ni mundu ucio ati we smart ndu gutura wimenete ithiti kaba kwenda na wewe kira wekiro kamenya am okay I am enough yes weterera wirwo egutura kumate criticize kwani ni wewe tu wewe ni wewe tu na by the way ona ni ukuigua kwira mani uri no uri okwaragio muthe inoro ai sejia ururumire ma umana gitoni kiuru umana na no kosa na ndarakwire na uru by the way sawa no ya areterera tu ciugo ciaku irio kuruta kanwa mwambie haro mwambagia ru haro endaga ugu akuruta metagwo atia andu acio metagwo atia he undu metagwo ni nguririkana arutaga ciugo kanua akuruta ukambia ukaigua uru ungienjira ugu ate shwari watarori andu inoro andu athikiriria kuma mekugaga wow we arathia gakugwithia na kiu ugakoma flat ndakwira ngiga gukorwo wi rucio ndungiroka inoro hau tarudi na nikyo turenda andu memenye ni tondu andu acio angikorwo twiga for example angikonio 90% ya andu aria mwegu Kenya ino ri na niyo twambeirwo ri twiki atia we have to deal with them tondu riu twagiteme ciithuothe ri arafu gutakuaje ndituona nake Ngai niwe kurakara muno ucio ni manipulator ni tuona uyu ngi wa kuna criticizer na controller na criticizer nake for example ekaga atia tara Kenya becharia hawa controller tondu riu controller riu nginya ni urakwira kirio gwikira please wekire otha no nene ta hana ta ejega ni agukwira sa na tha yo by the way ndironete ira ndufati gwikira ugo rekirite agagukontrolera muturire riu we mwenyewe wageria gwithukia ukaigua I'm not myself andu aingire miteri andu aria maikarite na toxic people aige ao me thibitari ni marwarire pressure makomete ku I am a frequent visitor in hospitals na ingithie ndwarane na mundu no itakui ni thiaga ona itakui gatwarana nawe nigetha ngamenya hari okariria ri agora ri ICU wathi HD wathi ward hari okariria ngoka tungurie mam
ama dad niki giragugia ni mutumia ni mutumia wakwa nikieka ndarendaga kuona ndaigua ndona kata ndi mundu aturite anyururagia aturite ajarairie uru ndani supportaga nda appreciateaga na ucio niguo tu undu wa gutwara wodi ugakoma wodi mieri iyo ugacoka ukoima wacoka ku kuria patino ile kabo kihonete tene umenye mundu ucio ati gutiri hindi agakwa appreciate ya gutiri hindi akona wegora wikaga so ukihumba wehumbe ni we please gacwire wathie guthondekwo na wiruku good tonya ukakwire na tiga kukwira one gukunyururia nginya wone yo njuri ti njega gukunyururia nginya wone mafiu wambie ku blame salonist waku macu ari mafiu ma wonire ungindi o wa imagine we niwe ucukindirwo na warika na wasetwo na setini ni yaku no uri athia kwira ukambia ku blame ura gukindire ukimwira mafiu wonire ungindi ogu akoria niki na ithe tutiuma nawe no uri okorire manga imukwira maundu tarora na nima ukuona nginya ni arahutia njwire yaku tarora ma iga biashara na ndaramienda nginya biashara iga biashara na ndaramienda ekwira ati riu ndirakuria atiriri weka utoni angania riu ndiroria atiriri riu ningi ni amarakwirire oguo ni amarakwirire biashara yo ni njega kota iguaga kota iguaga nduhinge biashara mundu arabu ahinga kikeno giake kwanza kuhura makofi muno na kuo na ndai na uru by the end is your woman ni mutumia waku wendete the mother of your children ni mamenya ni marago control hivyo ni mamenya kadura igua hindi urarira nikio gikeno giake na ndendaga kwacokirira orimu ni ogurarira tata mwana matiendaga na by the way andu acio makoo mariega muno mbere ya andu ni aria meragwo niega menja ni akuruta ni agukuhe ngiri twendi no gwaku ni akuheana na guku twendi no gwaku na igana ciringi igana agigakune ni uguthigina na guku jani mendetwo very niega fiu menyihagia muno by the way na kwaria please kwaria tumiario twega ona riria mwatungana mwinake riu ni muthureke tuge ni muthuri mena mutumia wake handure wona muthuri mwega ta ucio ako ni mutumia niwe toxic mena muthuri wake ndure wona uria mwega kuri andu mwathani agocwo geithia muthuri wakwa ni muthuri nyendete ajikage no reki akinye gwake geithia muthuri wakwa bea mai naona andu acio nio wiguana guku magitanga maswiti mabe lakini kwa hao my friend unakapitia na nikio njiraga andu be yourself and especially no one to science to manipulator controller mundu wa criticize gaslighting ni riri acio mekaga atia nao kuyagiriri ni acio meyagirithagia kujidira hena kujipendekeza wakati ako mbere ya umati lakini pale kwa ground ako very different so mwe family gathering ni mwe family Christmas oguo mwahitania mukuhitania no cio rakoro ni muthuru waku niwe controller mwahitania kwanyu family endetwo taki arakuhura agacoka akahura thimu mathi kuhana atia nindaguikiria 5,000 hau mathi nindaguikiria 5,000 hau ungithie ku report ru wewe nikio wiguaga okirwa atiriri mama muthuri waku ari akuoma na niguo tumwendete ma ona ni arandumeire na watara uraire marigo-ini guy yes acio ni anameka etagwo smear campaigning are we together akahukuhura agacoka akahura thimu kuria na uraire wina stress lakini wakati ako mbere ya watu and especially wenu ako too good mwena andu anyu ai my friend no mekaga na mwena arata kwa sara kutinda kunyitete o ina wako imagine utamaka meku na ndirona onore uradora we ni uroneka tari na David Timo kinogania toxic arakunyita oguo agakunyita guoko agakuhingurira ngari murango agakwenda show off no mugikinya kuria ukuigua kwira ati na by the way ukuhinguragirwo ngari wi mwana ukwirithagia hau ukwirithagia ngoko na wanini mamundu cio ngiaga kumu understand na ni aguciarire ciana itha ate ukuria oguo ni gukutarugagirwo riu tanjira atiriri mundu ucio niwe waku na mwinake miaka 30 by the way at 30 years of in marriage ni ndio uramumenya wait a minute mwike hiko-ini miaka 30 na ni hindi riu urambia gukurana so miaka eno 30 ukoretwo wi nduma-ini
ndumenyaga ukirireirie maundu maingi ukora ukeingata ugecokia ukagĩa kana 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 ciana mwina ciana 10 kana 5 na mwike hiko-ini miaka 30 no ni hindi wambia kumucanuka ubatie gwika atia riu ni wamenya yo tondu hau ni horaigua andu mamakaga Ngai mani areitire mani areuragire arakuire ni pressure arang'aukire uguo kahora ni pressure pressure ino araheo nu na mena miaka 26 kana 30 athuri mararemwo ni kuinuka mucii tene yes maikarage na guku ni undu wa toxic woman arakinya ngitini uguo kamuria ndiroria atiri no ainuka noka no ima kuri andu acio nona uria metagwo maya no maya mau ni makurekereria are together icio waririkana kuria muthuri wa tindo mawaririkana ona nginya ngari igeire puncture mara ni riu tau ni kuhuni yani maundu maingi monekaga barabara na manamana na nduri na uru sawa sawa ugikinya uguo inegene kurorwo uru gukirirwo ara by the way sai niege ya mundu controller ni akuheaga silent treatment andu acio they are very good in that silent treatment arabu they are ever angry always ndari hindi akenaga ndaikarage mukenu tondu arenda guku intimidate ndari hindi ikarage mukenu aku intimidate yani imagine ga ni woka ni sawa na no ko wagithukuma milioni arafu isia kuwe nyiki torogame na mithia aturaga ever angry akoragwo mutrakaru throughout na ni mari wiru wa hali ya juu na ni partner yaku please na ni waku na ena wiru mata imagine agikuigura wiru na gakuo mana ndekira riu agiko ni muthurire ndirori atiri reke turikanire ndekira rita wiru no wake silent treatment kinya athuri ni mahana kuigura wiru kinya ni ndwara icio wahako na ndecihaka sasa mtu kama huyo fati gwika ate twaranirie ya thikiriria kwa twaranirie ni wamenya na wiru ni wamenya ni yakugutha silent treatment riu ukue ni controlling ni controlling kwanza hiyo silent treatment ni silent treatment and jealousy zinaperekananga silent treatment juu sasa amekuona umetokelezea riu no wathire wagwira gacati ta hau ndaka na haha Moi Avenue no wona cati no yenyewe ni njega ona ya guthi noro wagura tondu mbeca ndukithukumire wagura cati ugikinya ni akugutha silent treatment na ni agiwa wiru ni gukirira na ndangikira teyo agagukirira wiki ndaraia ndakwaria no na wacoka gukagutwiria ni cati iria ni cati iria watwiria ni cati kai na ndageki ukue mendaga hunyuka atiriri turie ukue mendaga we muhunyuku mendaga mundu utari nakio neki mundu rachapa na let me tell you that is very true ure marendaga mundu rachapa wikare tu we mundu uteremenya na nikio rona the outcomes cia gwikara na toxic partner ni icio kwirigwo sawa kurwa self esteem kuigua we confused gukorwo we ever anxious tondu ndramenya muthia gukahana thank you na nginya we muthomu na uhana totari muthomu tondu nduremenya because uroko ukorio ru weri uretia ni undu wa githomo kiu giaku madigiri mau maku magoma arafu mundu ucio by the way ni akumenithanagia muno na arata control area ago controlaga nginya ni uracera nao watinda ku no rathie ku nginya andu wanyu akamukumenithania na andu wanyu niguo wikarage we wika wikarage we nyiki ndugacanurwo ni mundu ndukamenya maundu ura mathiaga kugu we wamenya ari ubati gwikate hau ni hoturi turathoma mohoro ma thaa thita muthikiriria twina Queen Mary thiini wa studio ni wataririo we ni uraigwo kihutio wega thikiriria twi mohoro-ini tondu thie kuregwa 22989 SMS namba itu 22989 we ni urahutio twire ikuraigwa he handu uraigwa muthuri waku akihutio ni uraigwa handu mutumia arahutio we mwenyewe ri tondu kidogo we ni uhutitio Asa silent treatment wega ki egukira no thaitho na mahitia ni maku atiriri he mundu rauga ekagira mutumia wake shopping akamugurira makuo mathaka mutumia agaciheana Ngai
Yes. Mutumia asiana. Yo ti toxic kisio na ni mogoroku. Ati mimi nafanyanga shopping na nunua makuku na nunua nini bibi anazipeana ati ni generosity. Generosity agatigwa naki. Akugaro ciko tiena shopping yake kire gukunyarira. Etha thita muthikiriria turacokeria thutha wa mohoro matha cia dawa ni gute. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie gũkũ Nairobi kũrĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi aratara mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciake iria ikoragwo nja wa kiwanja kĩa Nyayo Stadium gũkũ Nairobi gũthũkangio. Arĩa meyoneire ũthũkangio ũcio ũrĩa ũtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ moigĩte maobitha borithi mambire kũhũthĩra gĩthũri kũrutũrũra aruti wĩra mbere ya ũthũkangio ũcio ũtabanĩtio, hamwe na biacara iria ithũkangirio na irabu, nduka cia kwendia nguo hamwe na iceceni cia gũthambĩria ngari. Ũhoro makĩria ugĩte makĩria ma ngari 5 iria cikwegemetio nyũmba-inĩ icio onacio no ithũkangirio hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu. Mwandĩki witũ Jathani Kamwari mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũcorere mbica ya ũthũkangia ũrĩa ũtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Jathan Mwanyang'a wa Njoroge tũgwatarĩria ũrakenyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo Stadium gũkũ Nairobi, kũrĩa mũthenya ũmũthĩ rũcinĩ aikari a mwena ũyũ hamwe na gũkũ Nairobi makorirwo magĩkĩrwo kũrĩ gĩcanjama thutha wa gũkorwo magĩkora biacara ĩrĩa ĩgĩteinio na gavana wa kaunti ya Kiambu nĩwe Kimani Wamatangi gũkorwo ĩthũkangĩtio na njĩra ĩmwe nene mũno. Na haha ndĩ na ũmwe wa mũrũgamĩrĩri wa wadi kuma kaunti ya Kiambu, twĩ marĩtwa maku na kũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire na ũtwĩre ndeto no mwakĩmĩoya na njĩra hiana atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Edi Kĩnyanjui, MCA wa kũrĩa Nyathũna, kũrĩa gavana Wamatangi agĩikara na kũrĩa aimĩte na kũrĩa aciarĩirwo. Nĩ tũgĩũkire na twakũrorera wĩra wake ũkĩhũrĩtwo na kũmomorwo, na nĩ ũhoro wa tũnyita na kĩeha mũno na marakara maingĩ, tondũ nĩ ũru thirikari ya tũratungata ithuothe twĩ thirikari-inĩ ĩmwe tũtuĩke nĩ tũgũthiĩ kũnũhĩra, tondũ gavana Wamatangi haha watuĩka wa kũnũhwo. Haha nĩ handĩkĩte anake na airĩtu aingĩ mũno wĩra, rĩu megũikara matarĩ mawĩra, tũkĩmenyaga ciana citũ cinja cigĩcaria mawĩra, tũkĩmenya thirikari ĩno kĩndũ kĩmwe gĩatũmire tũmĩthure nĩ kuuga tũtikamomorera andũ rĩngĩ, na nĩguo tweka. Koguo nĩ ũhoro tũramenereria, nĩ ũhoro wa tũrakaria, na nĩ ũhoro tũkuuga kĩhoto gĩkĩke, na kĩhoto gĩa gwĩkĩka nĩ njũĩ andũ aikari a Kiambu na aikari a Kenya nĩ mageka kĩhoto marehe thirikari ĩtagwo momorera andũ ũtukũ, ĩrĩa ĩhũthagĩra watho, tondũ tũtinona kaheko tondũ kuugĩte andũ meherio haha, na biacara ĩrĩa haima gatagatĩ-inĩ ka biacara nyingĩ yake no yatuĩka targeted, no nĩ tũkuuga kwĩ Ngai wonaga. Nĩ ketha mũno ng'aũnjega ningĩ hagĩkĩ na aikari angĩ arĩa magĩkiuma haha mũndũ ũkĩhianĩka na kĩrĩa magĩtwarĩria. Kwa majina naitwa Paul Kilonzo, mimi ni mkaazi wa Nairobi West. Hapa nilishuhudia hii mambo ikiendelea. Ilikuwa mambo ya ni kama mtu yani fulani yako na wivu, anaharibu vitu za mtu bure. Alafu sasa ilianza saa ngapi? Hii mambo ilianza ngapi? Hii mambo ilianza saa 6 usiku. Ndo watu walianza kufukuzwa hapa. Risasi zinapigwa huku, watu wanafukuzwa mpaka huko kwa barabara. Huko Mombasa Road anafukuzwa. Na sasa matingatinga zikakuja haraka zikaanza kubomoa. Kulikuwa vipi wakati shughuli inaendelea? Watu hapa viboko tu ndo zilikuwa tu zinalia. Ukishikwa viboko unapigwa viboko mbaya sana. Ni hii tu ya Wamatangi tu peke yake imeguzwa. Ngatho cia Mwanyang'a na gĩcokia mũro kũrĩ mũno wa studio ni njĩtagwo Jathan Kamau.
ngatho cia mwanya Jathani Kamau tuingire kuria na ikuru kuria arutwo 21 kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ magunĩkĩte na mũbango wa mathomo ma gĩkundi kĩa Jomo Kenyatta Foundation. Arutwo aya nĩ amwe ya arĩa maraingĩra grade ya 10 mathomo-inĩ ma senior school na arĩa marekĩte wega harĩ kĩgeranio gĩa KJSEA, na torĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria arutwo nĩ meranĩire kwĩrutanĩria nĩguo makandĩkithia moimĩrĩra mega. Akĩaria hĩndĩ ya kũhe arutwo acio marũa ma gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa Jomo Kenyatta Foundation Nicholas Esanja augĩte arutwo makĩria ma 200 nĩo maraikĩtie ihoya rĩa gũthomithio kũgerera mũbango ũyũ, ĩndĩ marahotire kuoya o arutwo 21 arĩa marabatarĩkanaga kuma gĩcigo kĩa Moro. We had over 200 applicants and we had a difficult time. The committee here had a hard task of determining whom to take. Because all the applicants, majority were needy. We conducted home visits and many were found to be needy, but because of the limited numbers, we could not go beyond 21. Mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF mwena wa Moro Jane Gachathi augĩte kũrĩ na namba nene ya arutwo arĩa marĩ na nyota wa gĩthomo, hĩndĩ aciari ao magakorwo matarĩ na ũhoti wa kũmathomithia. Akiuga arĩa matanateithĩka na mũbango ũyũ nĩ mekũheo basarĩ ya kũmũteithia gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Wengi wameachwa na huu mradi wa JKF Foundation, lakini kama ofisi ya mbunge wetu wa Molo, basari za Kuria Kimani zinakuja, basari za CDF zinakuja, na hao watoto already kwa sababu tumeshawa identify, tutarudi pale ili tuweze kuwashika mikono ili waweze kuendeleza masomo yao. Arutwo arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ matũgĩrĩtie gĩkundi kĩa Jomo Kenyatta Foundation nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao gĩa senior school, makĩranĩra gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Kuna wengi ambao tulikuwa tumeapply pamoja na wao, lakini sisi ambao tumepita tumeshukuru sana. Tulikuwa tumeona sana ndoto zetu zimedidimia, lakini sasa tumepata wasaidizi ambao wamekuja kutusaidia ili tukaweza kuamsha ndoto zetu na kuweza kuendelea. Nasikia nimefurahia sana kujua kwamba ndoto zangu nilikuwa nimeona zikizimia, mwangaza nuru imewaka tena. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Motare Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oti mwega ti mĩgũnda mĩnene.
matima nyumba manene ucie mwega no kwihoka mwathani tondu indo ciothe ciumaga kuri we twakuria mucie menya niwe igereire murigo nati wa mukumwe kana tandatu yore magereria naranaga kinya mugati thanio niriku oaga pesa murutikana tigane niki muna thina mo magererie tweka ikionereria ta mwathani namwirage mwathani amuteithagie kwenda kugia muci tiundu tondu nugie noremwo kuramata wawe migiga vyoke ikaragia niundu wa mathina maingi na micii niundu wa mathina maingi na micii etagwo Joseph Mwaura kana muthini wa Ngai oi niundu wa muthuri na mutumia waga kumenya uria mucie wende Ngai ciana cianyu kuri kerutana ciana cianyu kuri kerutana rege kamonde What is it? Mundu matara mau mari mau. Tima keiko kia riu. Aya ona ni kane ndaigua batiraruta wira ngiu ici. Ati mwaga mbeca mukomanereria. How? Na ici ni otukania makinya wahara no wahara. Tucaria kundu ku. Ngai mwathani Jesu. Marauga ati matara mau me rwimbo-ini ruru. Ni mama. Oh, ni mama mau. Ni mama mau ti mama tukumaturi. Mani. Ginya matiramenya. Ena ndagio no me mutambo-ini na tondu thaa thita na ndagika 13 ri. Tukunengia ndagika ta 20 uguo. Ndagika 20 Queen Mary. Yes. Ni cia gutwira ni twamenya andu aya. Ni twamenya turaikara nao micii. How to deal with them. Oh my God. How to deal with them. My neighbor ewiru muno kuria ngomborete. Ginya akahurira mutumia wa mwende kuria ngomborete ati twi ndugu. Ngai. Wakwa mutumia ni acio makiraga na kurakara bure. Oguo. Ndakigeire ginya pressure. Muthuri wakwa ahanaga exactly oguo. Unpredictable. Hard to please, but God ruled in my favor. Alinyuria. Sawa. Gai. Mwathani. Ate God. Turara nako. Ate God. Ne, tini nyandikite ine muthuri wakwa ahanaga exactly oguo. Unpredictable, hard to please, but God ruled in my favor. Alinyuria. Alimasuna. Yakuire. Na ndurona ugwati tocio. Imagine mudo ikenera. Mtu anafuru. Let me tell you. Nani dojurie mimi nimepatana na wengi sana wananiambia hivi. What do you mean? Yes. Ni majirite ingi muno ana celebrate venye alikufa. Hena ungi witwirega gutukana nake mutumia mukuru we kwasa. Akajareke ngwire Queen. Maundu maria ni ndekagwo. Koguo toxicity ti hindi yambia. Andu a Ngai na no wega mathigi. Ni marajigua. Igakinya to this extent ati mundu akwendra. Ana celebrate. Tondu riri nwe niki ara celebrate tondu ndahotete kumenya. Ndahotete ku understand what is a toxic partner. Hindi ya waka ku understand na wega muno ni tondu ni mutu itaga guku tuhota gutariria niguo tondu mundu uri utahota ku understand the meaning of the word toxic mundu ucio no a celebrate wakua ndigukuhitha tondu arona tari kumumenania sawa mundu ucio na akumenu mundu ucio oe gutire wendo na ru mundu uyu ri toxic people ri toxic people ri ni acio mareto unpredictable. Leo akona mapenzi mingi. Kesho. Tamaka kesho karigo kai kare atagwathi. No tore okoraga ni kwara ningi ori mugukaira.
nä må ndå nä atukanagä rwo nginya tå ragie kaigaiua hana atä you know kwarite ona gå tia ndariri ya mbura o rä mwe kaigua mwena wamo nä kuoira må thaiga nä kuoira lakini må thaiga harä a orosoptri hatirä na mbu må ndå å cio akoragwo thaa ici na wendo lakini kesho ngai ena bara irumi anga mateke anga yani ndugu gä ku understand ndå gå kenerera gä kuo gä ake wangu ni more than toxic. Tuliachana na yeye ni pastor. Hata ukitoa ushuhuda kanisani mkienda home ana criticize vile hujaokoka vizuri. Ni fire si fire. Na ni pastor. Yes. Mujia. Yeah. Mundu tocio koranaga ni pastor akarara gikuhura lakini mwathie kanitha ndugatire kanitha na hindio uimbite maitho no rute wira na nginya urute wira na arairia agikuhura uticio mugwete geto deal na andu aya no agethio muno ni mutago Rachel Jenga arauga nake muthuri wake ni wagukira uyo ni silent treatment ni aringagwo nayo ino ya mbere hikete family wiru muno makenaga riria ndina thina no riria maundu makwa na muthuri marathie wega matingienda kunyona jeke atia but we move on regardless. Au twaragia tukoiga atiriri you must know the boundaries riu tuthie mwena ungi na ni njui ni ndiriuka guku kwaririria uhoro wa setting the boundaries tondu na cicio ni affectaga umuthi turaririria uhoro wa toxicity no ru mwena ucio ungi kurigana na madam ucio ndimucokerie ri riria riothe muri menya mwina muthuri waku uhoro wa set boundaries that is when kihiko kianyu kigakorwo na thayu setting boundaries na hani ho twaragiria tukoiga atiriri ni sawa ndirarega wakariri wina sisters na brother tiga kumaihuria gwaku tiga kumaihuria gwaku in the name of atiriri na kubanyu na wina ndo wanyu maihure kubanyu hatiri hindi hari korwo na gikeno we enao nawe wina anyu araniria imugi atiriri mundu uyu tondu no nginya thomeri tumukomborere kanyumba na mathari sawa nigetha mu set boundaries tondu hare no hari korwo na uirano mundu ucio katia araniriai yes ru koguo aya ari no ndimeri atiriri madam ucio ndimwiri atiriri as far as muthuri waku ni akwendete acio angi ni muingi wa gathagu acio angi ni muingi wa gathagu as far as inyueri mwi o munyitanite na ni muramenya the purpose ya kihiko kianyu acio angi ni muingi wa gathagu. Thank you. Tugithie uhoro wa kudina uri haiwa karede na Kamode Salimia Queen Mary. Mimi bwana yangu aliniambia simu za usiku hataki but hata saa 7 usiku anachukua. Marriage is not easy. Muisi deda kuiyo ni agikorwo we mwenye anakwira simu saa 7 hataki na yeye anaika nayo mpaka saa 9 ucio ni muisi ni atia arakimenya niki areka na thimu thaa 7 koguo kiu areka arona no atari guo areka muisi ndendaga kuiyo ungithio korana na muisi uhane to kumuya ni akuraga nikio matandaga tugithia out to ithwiki ai urathie niki boy era toko deal na ndo ayaje iwa kama the toxic wanda you are very toxic na again no wega kumenya igo ya mundurume you know mundurume ni ari igo fulani no wega kumenya yo ni njega wamenya mundurume ni igo ni ufataraga kumenya uri oguikara nake tondu igo ni atiriri ni aramenya niwe watho power ena power ya kuga unasa okay koguo ena power ya kuga unasa no we ni arenda gwika ruwe wambe umenye ucokeru ndiru nake wamenya ni mundurume twambiririe hau tondu ningi kira kirarehe thira na ihiko ni kwamba kuriganirwo wi mutumia hani nginya niwe muthuri nginya niwe mutumia nyumba rukugu muthuri waku agikwari urarigwo ru niki uyu tutikigeire mbeca atibia riu na riu na waya ngiri ni mehereire responsibility na by the way ni kuriganirwo kugweta toxic people ni mehagirira responsibility muno nio ma deadbeat wanaondokeanga responsibility sana so if she is already ukona mutumia ni arega kuruga wira ni chipo nyumba iyo ni responsibility ni wanyita ni arega kuhura nguo yani ndari ndwendaga gwika responsibility cia mutumia no nginyo understand and you admit that you are a girl child you know na girl child ndi wira wa girl child ni uriku maundu mangi na mangi no wega to understand no toxic ehagira mothe akone muthuri responsibility kwanza athukaga muguthuka ni aramenya fiu taru thaa ici ndigukuhitha bara iria cie meci thaa ici turaria nawe January ni kubaya
toxic people ni undu wa school fees eherera ire responsibility ona kaba ko na ciehagirira na ne gukuigira kigenyo we kwanza niwe ciana ciaga guthoma niwe tuketie na by the way nimetwo kuriha school fees niwe ndirahota kuriha school fees niwe na hindi iyo mahithia niwe niaregire wira ndarathie wira ndariki agakwira niwe so no nginya ko very alert ugikara na mundu ucio tareke ngwire kaundu kanini ga thuri tondu ndikire umwe muthuri ri ni atuikaga mwega kira gitumaga ringi makoro ringi ona agakinya handu agatuika toxic na agatuika riu ni agusetera boundaries ndie kana weakness ni kurigana ni ikoragwo na atumia ate mutumia ungituika mwega muno tariu muthina uthie njuge kethambia kana gakwa rucio njuge reke ngurugire ruhindu engi njuge reke nguteithie kuhura guku uguo ni kinyaga handu akona tari responsibility ndafati kuona riu ya muico ni akanjira kwina ageni niki utari urathambia indo jejeria kana no muthuri akoraga riri ni atuikire toxic ni wendete ni urenda kumu support no ni undu ni akumenyera reke riu ndimakanie ha on air ndimere no wega na nithitio ho gutaragiria ngamenya no nginya wi mutumia umenye wi mutumia kuna mambo zenye unafaa kufanya bila hata kuambiwa na wewe muthuri ni uramenya wi muthuri kwina maundu mana ubati riu agikorwo we ni urari ha school ni waikiria mutumia we power sisi akwithia inyihite na we mutumia agikwo fiu rathi kwira muthuri acenjie na fi we ucio hindi ukumwaga ni akwihe cuguri amenya acenjagia mwana thinasara na fi ku ndeguka Negoikara na ku. Kumukora ho muradi. Ho muradi ari umanya mwetoro. Gega seji. Please. Rugo gore bono ya banye party yake. Pray your part well. Pray your part well. Ana kirego kuria haha. Hai mudo ugatirire hai Inoro. Thanks for the discussion, cause imagine niligonjeka macho nikapatiwa specs. Halafu my partner akanishow nisiwahi kumwangalia na hizo specs. Sex no sorry. Na no ira mweleke. Kia mutara nini. Mutara ni vitore. Nisiwahi muangalia na hizo specs cause naka kama macho ni chongo. Hata kuotasha ekerenyaga. Ogerikora muthuri ukaruta mema. Ucio ndake nioka muno. Ucio kiria kiteri. Andu anginderaga andu atiri andu amekiraga spect ri ni mari kaundu keho na betuga kaundu keho wakwa ri mu maitho ni titake arakurura kiundu kiho marageko ndu mekago marakamba karuta kaigirira haha marakaruta kahura hura riu ringi mundu ucio ri hari ona undu arona ta wi mwega ni kurwara Hure ucio rageria thie muno man riu ndarenda ekire akimurora karuta we ikira no kugira we ikira ukindora esa itago marriage ndo ndi na ndoaya ngai mwe riu ni tuge ni twarandiru no cio aspect hari tu anyway riu ri nguga gatiri na ni maitho marwarire ma na no nginya urikira aspect riu no wona uria go criticize criticism twaririo horo wayo riu koguo ri no koni arona wi mwega no ru ni imagine wega uyu ugitwairwo mundu ungi agiko urandora mani niguo thia kurana na guku njari agagugitirice na ni ukwaka kumekira ugutura kikuyu gukura ugutura lions wikiraga ndawa please wenda wikire ria gwikira nigetha agaguthekerera ukirira ona no amunange dana kiona mainangagwo nginya ukonona ni wagura thimu kai kisi cio kiricio turehagirwo nirienda nikabai simu muthuru wakwa na yakwa ni njega gukira yake ri aramiguthithia thi thimbu methagirira itumi kuna kesi ni kama hiyo nimepatana nazo mingi sana methagirira itumi ungimukira atia kwani niki kiratuma ungire riu we uthi ugure Samsung na athurite na Infinix ethagira itumire igutuma muhitanie no ni thimu iri agirite ukona ni amiguthithia ndehangagirwo icunje nyingi muno office gwakwa Queen Million hari uratura tuikare marriages not scam sasa nimesave and in fact thimu ino na ndirariha na thiri ndirariha na thiri niguo aroiga thimu ino ndihaga na thiri no ni amiuraga
na ti kindu kingi tondu niona ndi iguru wake they are too jealous andu acio nije me jealous no ni atiriri tukimamenye na tumenye ura tuguikara nao. First of all we know them. First of all ni kwamba kumenya who is a toxic partner na kumenya toxic partner tucio twakiuga science ndi tutiakiari uhoro wa wiru twari uhoro wa manipulation wabi osimenye wazimenya ni haria njugaga ithi ndwage study tuki understand nigetho utue matua utue matua matiriri ni guikara guku ni gwaga guikara sa wakondu ni uguikara waren good Ngai aguteithie tondu hau no nginya uteithio ni Ngai akorwo ni ukuremwo guikara tondu ni ndiku force mundu aikare akorwo ni ukuremwo u exit no nayo ge exit umenye ura exit you hana atia no nginya kona exit plan. Yes, no nginya kona exit plan and you heal in the crime scene. You must heal first. Heal uri ako no nginya heal ugikikira gitoi tondu ona waimo guthi gutungana na kingi na gikoni uraremirwo kuhirira guku ri kiu nikio kuhotana nakio. You must first of all heal no gugitwaira hangover cia kuria urari na kwaga kwimenya na kurakara uguthi na mahasira kugu no ukuremwo gutubura muturire kugu abo heal agikona no nginya ume hau nyitwo wega tondu ni ndigugira mundu aikare na ni aremwo ukuage tuguthikage na wina ciana cia ngenge are we together no ni atiriri negetha tuhote guikara na andu aya ari abo menye the meaning of toxic wakeri abo menye horo wa set boundaries wamenya boundaries ni hota kwaria na mundu waku na ni hota kumwikira mikakati ugwikira mikakati ya boundaries atia wamenya ni mundu wa wiru we menya uri guikara na wiru ucio wona waigua kwira nduri muthaka na we mwenyewe ni uramenya we muthaka thank you kahura honi no gathie wira kiriu yambaga ta ambulance ogathi akone kule dondo sa please dondo sa tugathi kwenyura kenyura yes ya gatatu menya purpose yaku know your purpose whether as a man or a woman. Yes. Tondu hau kumenya purpose ni haratutukania we ujielewi sawa na nikio turaigua ni musirejeraga andu atiriri please geria urio ngihota wimenye right wimenye who are you and what are you good at taru where you are good at where you are sawa you do it perfectly demo tangathi ni sawa let me be myself tiga gwitua uyu na ndungituika uyu riu hau competition hiyo niyo iratugia ni wanyita tondu ndumenyete purpose yaku urathi gu compete na muthuri waku tondu ni engineer nawe ugatura na guku bara wakagabara ati no wiketa tondu wakihikirio in the name of love. Know your purpose. Ajiri mutumia kwa meme rakaria nyumba aberia kaonera ini radio gake ukijua purpose yako by the way unawezanga kumove vizuri na unakohota guikara na mundu ucio tondu haria wamenya purpose yake yaku hau noho nake understandaga who you are please akaikara tawe na hau noho mugukiaraniria wahota kumenya ukuhota kudirwa atia na science iria hau noho hota kumenya urio kuikara na we urio hana na hau noho mundu aiguaga ukaigua pio ni ndingihota nimeshindwa wakishindwa ri ira Ngai aguteithie tondu ningi ndungigithio tari na Ngai kuga ati ona ni ukuma muci ucio ri uthie we ta mundu ri no uriremerwo haria na haria niho urona andu ingi mathia magicokagia guthie ria mbere guthie na hau niho uigua ngianirira muno no na tani mwenyewe no njiraga Ngai ona ni andeithie ta mutumia tondu ona ni ndiri ona itumi nyingi ngituma nyume gwako no ni atiriri na imagine guthiria mbere icoke so ona wathiria kimenyera by the way ona akuragia ndurathie ndwirega kotarathie tondu it was a pattern it is a repeated pattern after every 2 weeks we muthi kogu yakira ya gatatu akuragia kotarathie no agotirige ndu sasa you see agoturitaga muno ndwirega niki alikuzoea so we kwanza jielewe vizuri sana na wona wamenya maundu mau I'm telling you utaweza kusurvive utaweza kusurvive toxicity tondu iko twambiririe haria tiriri iko na watu wako sawa na gutiri hindi magathira tupende tusipe so we tuamatua matiriri ni kihiko giakwa ni gwaka tondu wa mbere umenye wina ciana icio ithu tuciarite tuiritu na tuhi na ithu respect no makahi marenda ithe ni marenda sasa we wao akikuja hiyo time ya kuolewa
watasema nini? Walikuwa wanaona baba yao aki na umenye kiu kihio ciarite like father like son kirio na tu jeans twa toxic koguo bare yaku irio kurua niwe kahota gutuma ugateithia mwana waku kuvumilia kwa hiyo maneno waremwo ona kinu akaremwo muthoni angedukia ri toxicity muthoni angehana matha asa mtonda kana matha atirere yes hena kindu watwira gitagwo silent treatment yes na ni iraheanwo muno muno rikuo ungidila tena partner urakwe silent treatment wa mbere ndangikira hatari gitumi sawa na no wega turore atiriri tau he mundu watuma message haria he mundu ugire atiriri akikorwo those are the toxic people then we are all of us niguo na gutiri mundu utari wonje wake it's good we understand that ona nie Queen Mary na ndirio mundu muthekania na ndimwikene ndie kwanza nyendete na ndiendaga kindu kana mundu kirahingisha but the fact is as far as ndimuro wariwa ndiriaga gutungana na kindu gikuhinga ndiriaga gutungana na undu you know undu na ndiriaga gutungana na mundu but the fact is by the time jeteire sinoda indo icio ithatu ri nie ngiciona mbere ninguciroda na ningota ku overcome the same case kumenya atiriri gutiri mundu tari wonje wake itagwo weakness na nicio twitaga about personality na njui ningukanga ni ndabia kwethera kiria you know mundu mugi ndwe ndari mihere oro yes hindia tugoka kwariria horo wa personalities ri ni tukahota kurirate personality na iria tukuga horo wa toxic tondu kwi mundu ungi personality yake niyo akoragwe mundu very angry very serious mundu tari tha nawe by the way ni kuri personality yo kubwo na personality it's a nature thing wala mundu shida ni heartless please Redo moina inagia dariraga riu we kwanza urari ni ndo ndari emotions na riu hane tongi ungi nake ni mu emotional na andu acio matunganaga eri nyumba hena mundu emotional ariraga uguo ini hauri no ungi da ona ndari itari ithori tajira andu acio eri na Ngai amaningithanirie eri na no nginya muikana na muciari mwina ciana mucigokora cio cikoro cimbo na he marira makaruta baruni eri please acio ru kwasa muthuri so you know kuna hao muthuri akagamba uguo Ngai baba mwathani aromuteithio na ndagika ithatũ Ngai mũndũ tũtingĩmũtuĩra mũkũrĩra wake na mũrerere Ngai baba ũcio no nginya gĩkorwo nĩ ageire mathĩna maingĩ by the way rĩu ta rĩu andũ arĩa makoragwo na gũkũ Sudani rĩ acio mena right ya kũrĩra ũguo tondũ nĩ bomu gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo na thayũ rĩu mũthuri ta ũcio na nĩ njĩraga andũ characteristic of first born second born third and fourth na gatano nĩ ũrabatara gũcimenya sawa tuna maundu maingi muno tungiaria nigetha mundu ahote kumenya toxicity niko mambo mingi nafaa kujua tari wewe ni urabatara kumenya muthuru waku ni second born in the family kana ni last todo first born yangehikia last born shida first born na first born acio ri vitu ngumu bi wa mbere first born singi makoma hana aciari wako na uzazi mwingi sana mwasemania aciari eri well it can work well with them though ni shida juu first born nyingi igeragira mathina maingi muno igikura riu koguo kwi ona mutiwe wendo niki at least ni uragibatara ugikorana na mundu wake ukiweka wendo agagiguthwa maya Ngai tondu mwatungana eri mutoi guthwa na Ngai riu mocio mucie kinya ciana irakora muturire wa hitira so first borns ni mari characteristics ciao o dito na njega second born the same ta second born they are so loving ni andu mari ni emotional andu acio ni ukoraga most of the time second born ni mateithagia nginya kwao fourth topic for another day first ru menya mutumia waku na characteristics yake the first born yes na the first born mini first born na niki utare na madhari I not behaving like as a parent niki utare no ciari the getoi tu maundu tu tuothe andu mangihota gu study ni hota guikara na mundu waku by the way
Ndoko gweta Queen Mary. Ndaiga maundu ni maingĩ tũngĩaria. Maundu maingĩ matarĩ maringĩ. Tingĩrĩkia na mũthenya ũmwe. No he mũndũ ũria atĩrĩrĩ haha. Inoro mimi bibi yangu ni wa kanisa, wakati yako kwangu ananiwekeanga makosa. Lakini kila mwaka Disemba ili akule raha. Nwanyita ananiwekeanga makosa kila mwaka Disemba ili akule raha na kuishi kwa club, alafu akikaka anarudi. Dawa ya mtu kama huyo ni gani? Ni muthuri urauga mutumia wake mucaragiria mahitia Dithemba ya kuhiriria na ni wa kanitha niguo Dithemba ni mutumia niwe wa kanitha no ni ahethagiriro mahitia Dithemba yakinyirira ri agetherera muthuri wake mahitia niguo athie out Dithemba mutumia na ni wa kanitha riu we mutumia uyu wi mwega ona ni muthuri tukwamba kugeithia tore muthuri uroria wa mbere niĩ njĩraga andũ atirĩrĩ kindly for you to spice the marriage, spicing the marriage. Na waigua niĩ nĩ njĩraga andũ onoko ti mũkawa mũgũthiĩ mũnyue cai wa 500 umakarai have a walk together. Tondu tu wena wetua ũrĩa ũraraga kwa Jesu gwakia ũkagwa thĩrĩ tu twaku affectaga rita. Niĩ njĩraga andũ angĩkorwo mũthuri waku nĩ fan wa football enda umukarice no rĩu andũ matiendaga kũigua ngimero nguna ni menyaga gitumi tondu nuona guru mucogothere ucio aracogotha Dithemba nigetha mahitanie one chance ya guthie niki tondu from January matoire ha mahana thika road matithiaga kundu matigatwarana coffee date matikaheana surprises. Sasa wewe mundu na ni njiraga andu matigae gwitua twi hamwe mutiga gwitua ati ni ndingĩenda kuigua ngireherwo surprise ya necklace wacha kujifanya tondu the moment wetua ni ndingĩbatara ri sasa ni ndirenda kuheo tondu ni mundu na ndirenda kuigua those feelings riu koguo uyu ethagirira ni tondu kuma January ndari ndionagirwo chance riu no nginya muigire kigenyo nigetha one chance ya guthi na riu mumire ucio koragwo wi muru muno tondu ni ta revenge na andu aingi ni urakura ni gwathuka muno tondu revenge kosa ya tumia ni njuru ladies ladies revenge cia ladies ni njuru muno ako ni marathikiriria. Nilikuwa naye hakutaka watu wetu ama wao watembee. Nikitengeneza nywele ama nguo mpya anahakikisha lazima vita ndio ararue nguo angoe nywele toxic anipige kila wakati uso umefura. Alafu tuliwachana kwa chief. Thank you. Na nikio yes ucio akiri controller manipulator atera make sure ne kwage edit niguo murwe atarore guo mundu ucio akoragwa hana ugu na ithe tuthirikanire akiguire ara imagine we na mundu ugu akwire nguire yo ni thaka na we mwenye ndaga kwira we namba yaku please atura muthikiriria ni wikaga ma MC tena muthikiriria maundu maria wikaga muthikiriria wakwa hena andu aingi muno maraguthikiriria. Thank you muthikiriria wa Inoro FM ni ndakena muno ni tondu wa guikara hau ona nigetha ututhikiririe na ningukena muno ni tondu oguo turaria no guo tuguthie tuyakite ona tugiakaga ihiko twambe tuyake ni tondu utangienda ndungiendwo ungiaga kwenji value no want to value you. So riu na hindi ciothe njitagwo Queen Mary na Queen Mary ni arutaga wira wa gutarana ni ndi office yakwa haria Kibo next to Race Garden next to Nibs College. Hau ni ndi na office ya counseling ni njikaga personal counseling na ni njikaga group counseling na no ndutaga wira wa MC wa magongono mothe whether ni uhiki whether ni uthoni whether ni graduation birthday anything call it wira ucio ni ndutaga na ni ndiwendete ona ni ndinithagia keki ngienda kunyona ndikura social media TikTok nditaga Queen Mary, Facebook Queen Mary, YouTube Queen Mary official. Na ungikienda gukinyita tukiaranirie 0725873074 0725873074. Thank you so very much. Wanza nabeyo 0725873074. Elia kingi yako maya. Kingi yako maya guru wako gumisite kai. Ndoria mogegero wa ni gutho wa thwema kai ni ngenaga mogegitho ama kai ni thiwe ndukiwe ura tugitwanaga riu nginya ni ndahinga maitho na ndi studio ya nginya tugoroke no nginya tuika ndiraga andu no nginya muikara mwe serious tutike iko no nginya murute wana na wana ni ucio gukururania gutwana guteng'era na guthwana Agaithia ni man kush wega
Wani kusigeithika. Please. Thank you so much. Thank you. We appreciate. Tugwita ringi na ringi. Asante. Ni twambiriria mwaka. Tondu njwike ni agutwikaria ri. Tuguthie na mbere tugigwitaga. Tuthie na mbere na guthoma. Micie ya rugama bururi-ini wa rugama. Amen. Thank you. Thank you so God much. bless you. Asante. Tako Queen Mary muthikiriria niwe tuma nake. Na atakuja mara mingi ndio tumeanza. Nijue ni wathomoro kanyamutha mugwanja muthikiriria tigetie ndagika 20. Uko ni kwa Inoro. Good afternoon. Besa ciaku ciekuria gwitagwo changamkia changamkia Krisito tigetie ndagika 10 peke yake 10 minutes only tugwetera ciringi 10,000 na tauga ici muthikiriria irathie na andu eri 10,000 Kenya shillings ni ugucienda iragwo better late than never na ukonyo kuingira thaa ici na thutha wa ndagika ici kenda tugwetera mbeca tugwetera ciringi ingi na ingi ciringi 10,000 thimo-ini ya kuhura na beno *236 *2 hash *236 *2 hash cokia ciuria nyingi tore kungihoteka cokia ciuria nyingi uria kungihoteka muthikiriria na wahota gukorwo niwo kwihotanira ciringi 10,000 tukirikiria tabarira ya muthenya wa umuthi no kuria ciuria ciegemaine no memerekia wa guku amemerekia akuo uria mekaga wacokia wega ukona point 100 waga gucokia wega bado ndurorera ni urahe point 50 *236 *2 hash. Very nice. Muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa nikuruga nduire ndirireirie muthenya uyu kinye na modo nditaga wakwa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama thũa na niĩ ngũthũe Teri wa uji Tagitari wa mandaso Uriogethera 44 Maisha mayo kuona mana mwĩthũa Urionyitaga ng'ong'o gatagatĩ Wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra Moja muthikiriria tigetie ndagika 16 ndaigua Queen Mary ndaigua guthii ndaigua guikara guku ana ndu marauga by the way acoke ringi na ringi no she becoming often ni ariukaga maita maingi ni njui ena maundu maingi muno angituthomithia maingi muno. Thank you mama ndaigua guthii nawe rwimbo rwa guthua rĩrĩa mwekĩra guthua Thank you mama, bye. God bless you. Asante mami. Bye. Thank you. Ng'ang'a wa Njorogeri aroka haha thutha wa ndagika 15 ciukite nacio thutha wa ndagika 6 muthikiriria tugwitira mbeca ciringi 10,000 ni ugucienda thimu-ini yaku hura na beno *236 *2 hash *236 *2 hash barauga ndikie mwithwa wega ai rwimbo no kinya rurike for real ni akire guo okay kiwe mwithwa ithoi Clearing and falling
Keitheria gĩtawaru Ngai wĩra nĩ wĩra otaria ruo rũtaiguanagĩrwo na mũrĩo ndĩiguanagĩrwo nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane hamwe nowe njagũrĩte wakwa ta ndiga njeterera tũtwarane baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama mũgo wakoi njororoko tu waina wa tubros kawendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio ũiguaga wega ngoro kũiganĩra ũkahorera takana kongithio thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Virginia Sege my brother Keitheria wa Maina New York City ndekagĩra na niĩ nĩndĩkwagĩra wendo witũ tũrĩa ũrirũkaga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga tondũ gũtirĩ ũtangĩtĩria ũrĩa ũngĩ na ngoro ĩno yakwa ti ya ihiga baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama baza retagwo mwĩthũa kũrũga wa Wanjika igua thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 13 peke yake na mwesalimiwa sana ni chairman Mucina wa Mr. Water ndageithĩka sana arauga mũndũ wetagwo Queen Mary nĩ na to ũcio tu by the way he mũndũ kĩndũ nandĩka SMS arauga atĩrĩrĩ ũcio aracina wa Bruma yao agwo andũra bas sawa Reto Jenga show iko juu sana kĩhota mwanya fitina mwanya ako sawa mtumia ũcio sawa igana kwa igana igana kwa igana bas I like it too na ndaroka kubahatisha ũrĩa arera mũthikĩrĩria aca very good kĩrĩa ara place on the sawa table muno ona kuhora wa muya arakiuga wa Karende nimesikia yote huyo madama ko igana kwa igana tulimwitaga maingĩ ona Njoki Mũrĩgĩ nĩ akena niwe hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgacokia kĩũria gĩkĩ Njoki Mũrĩgĩ atĩ hĩndĩ he Ngai andĩtaga mathi hoteli-rĩ wĩra wake no kwĩra rĩu Njoki wĩita arandora ta aranyenda wĩita arandora atĩ aranyenda agacoka atĩ thikũ igĩrĩ akamuonana na wĩita ũcio wĩita arandora atĩ ta aranyenda agacoka thikũ igĩrĩ igĩthira-rĩ wena wĩita ũcio akoragwo akĩendokire maharia atĩ hatirĩ handũ marĩ mathiĩ agakorwo mũhiki mũthuri ũcio akaga complain nĩ arendwo mũhiki nake aranyenda ndokoria Queen Mary next time kanga majoroge aroka hahoro riu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ngwĩhinga kũrĩa na kũnyua thikũ 40 nginya mũnjĩre mahĩtia makwa nĩ marĩkũ. Ũcio nĩ gavana wa Matangi ugĩte ũguo.
munini wa president Kindiki kuga thirikari nä rutĩte bilioni 6 kũng'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Na arutwo no marathiĩ na mbere kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary. Macio na mangĩ maingĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka haha ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 nĩgetha tũnengere macio na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩra TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tũracaria rĩrĩ mũhotani wa ciringi ngiri 10 cia kuma kwa Changamkia Chris. Changamkia Chris. Na tũrahope nĩ agũkĩoya thimũ tũtika Patrick Wainaina thoma rĩa gatatũ kĩmũndũi. Patrick Wainaina. Yes. Kũhana atĩa? Ngũru. Wakarĩndĩ na kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Ate? Njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ. Twĩhana kamonde gũkũ nĩ kwa Inoro. Patrick Wainaina. Nĩ niĩ. Rĩtwa rĩu rĩngĩ wĩtagwo atĩa? Kĩmũndũi? Njĩtagwo Kĩmũndũi. Tarũgama. Mũrĩ arũgame kwanza. Wĩ kwa Inoro? Rũgamia ngari. Kwa Inoro? Kamonde karĩa kerũ karĩa kairũ ke Njarũmi nene. Kwana ta Kĩmũndũi? Sikoro mũrĩ okuo. Ndĩrĩ okuo mũnene. Nĩ tũranĩtwo mũno tũkĩrĩgaina nawe tũkĩaria mũno harĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩno ya kũrĩa twathiĩte kũrĩa JCM hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa. Ya kĩ? Hĩndĩ ĩno twathiĩte JCM hĩndĩ ĩno twathiĩte nĩ ũndũ wa kahũni karĩa hetagwo atĩa? Gatuthu. Niĩ Gatuthu. Njĩrĩga. Gũkũ na vuvuzela. Gũkũ twathiĩte ĩni twakĩrĩ na Kaluma boy. Kaluma. Ngĩhuha vuvuzela. One. Twarĩ nawe. Nĩ twakĩrĩ nawe. Twakĩnyitithanio nĩ ngiri 10 nĩ ũgũgĩikia kĩndũ. Nĩ twagũikĩria 10. Nĩ njega nĩ thengio. Congratulations. Kabisa nĩ kũndĩ kĩndũ ta icio. Wĩkũ? Niĩ ndĩ na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Naroko. Thengio Kĩmũndũi. Ndakena. Asante. Karibu. Thank you. Aiga mbeca irathiĩ kũrĩ andũ marakũmenya. Very nice, eh? Irathiĩ kũndũ na no cio ũngĩ tũrahũrĩire haha. Ũndũ ũngĩ bado watũmenyaga na gũkũ Rwai. Wakũmenyaga we nĩwe mũrũri. Niĩ ndirĩ mũrũri, niĩ ndĩ mũrũri ndihana tawe Rĩnjũ Maria. Hana tawe. Maria nyina wa Jesũ. Mũturi hai. Ndio na oro. Ona nĩ guata mwaria ũcio waria hĩndĩ ĩyo. Atĩ kaba kũrũra. Gũkĩra ũkorwo ũkindĩirie handũ. Gacoke. Wendie gĩcece. Ĩno nĩ kaba ũrũre. Kaba kũrũra. Ego maũndũ mangĩ ũkĩnyitwo namo ĩ. Ũkĩra ũkorwo ũkindĩrĩtie. Wambia kuga atĩ Raimoni. Raimoni Kamonde. Andrew. Ndũkĩhota nginya kũrĩkia nduri. Atĩ rĩu nduri. Andũ a mũtuire monduri. Ndamũhũrĩire. Ndoyaga thimũ. Ndĩaire. Tũkĩaria icoka akĩnjĩra no ndũ twaria ndinakũmenya. Aya.
Aya. Nĩ ahutirie harĩa ho. Nĩ athokirie gatongoria. Hai, sasa. Januari ana resolution. Kira. Januari okete wega. Sasa. Itali we. Mambo. Ati tacokera kitambirio gwakiri. Sasa. View. Fidi. View. Aha. Sasa view. View sasa. Karibu. Thikĩrĩria reke tuonane rũciũ tigana mũcuri nĩ aroka haha. Anjĩra matigane na niĩ we nĩwe kũmera magũthikĩrĩrie. Nĩkĩ we? We nĩwe maratigana nawe ũthiĩ na kũu. Ithuĩ maratigana na inyuĩ matigana na mũno matigane na mwana wa gĩtonga. Gĩtarĩ kĩona ngũngũri na gĩtarĩ kĩona nginya iroboto. Reke ngwĩre ũkĩigua kiugo ũguo reke ngwĩre. Ngai wa mũiguĩrĩire tha. Marĩta kĩhana rũgano haha mĩtambo-inĩ. Twarĩaga mboco irĩ mbuca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Gatarĩ gũkira nĩ kwaria tũtaragia. Ngereka wĩtambũrũkia reke campaign ĩkinye tũtharie gĩtama kĩu kĩa women rep. Ndũkĩ kĩndũ ũkona. Akorwo na ngũngũni ciararia ũhoro wa cio atĩ ndaciũĩ. Arĩ bida. Arĩ proprietor. At Gogoni Incorporation. Rĩu ona tiga mũtikĩmũririe ngũngũni. Nginya igago. Igago nĩ irĩkũ? Igago nĩ igunyũ ciho. Ciethondekaga batĩrĩ cithi. Thank you mũrũ wa ithe. Weka atĩ ni. Warega kũruta. Warega kũruta igeka atĩ. Twamũthaithaga mũno. Amenyeire kũ. Twamũthaithaga mũno. Coka mũciĩ ũrute wanĩke gĩkondoro. Andũ matigae kũnyenya arĩa angĩ. Ĩni. Thikĩria kũrĩ mũndũ kũĩ.